Nyangati Twatwetwo Kongo ne nyakero Gikuyu Wakili Mburu tukihanda Andũ aitũ mũtikorwo nĩ hinya kĩndũ kĩoma nĩ ũthingu wa mwĩrĩ na wendo wa Ngai ũrũme nyambo hinya witũ umagwo kũrĩ Ngai arĩa atongoretie matingĩũra Gĩkũyũ nĩthuĩ twarĩ kuona no ithuaya nyumba ya Mumbi Nendea twanyarirwo nĩ andũ athĩ nĩguo Ngai atwongagĩrĩra mũno andũ aitũ ciana ici tũciarĩte tondũ ng'ombe na mbũri gũtitũire Gĩkũyũ mbeũ njĩthĩ monererio kwara indo iria nyingĩ ihũthagĩrwo Kenya kwenda mũmenye nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo Eri witũ mũtikarekererie nĩ kwarĩ mũrĩmi na mũrĩi kiugo gĩa Gĩkũyũ nĩ mũgambo wa Ngai kahĩka wariganĩire iganjo Tire nyakero na rũrĩmĩ tũkiuga marothorwo nĩ tĩri wa Kenya Ngai witũ arĩ o Kĩrĩnyaga thũmbĩ nĩerire Gĩkũyũ na mũgambo kũrĩa guothe maitho maku marona nĩndakũhe hamwe na njiarwa ciaku itua manoru na ngamba noru Gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ gakũruta kuo Kenya takĩrĩruoya mũndũ ũrĩa ũkamunya itoka cia Kenya kanecirie kwendia thĩi ũyũ mbeca agakahũka matũ na maniũrũ na Ngai nĩakamwĩkĩra ndaimono kĩongo anabii nĩ aingĩ Gĩkũyũ-inĩ marahorania ngoro cia mũingĩ macokania ndundu mwĩrane atĩa mũgotwĩra atĩa tũtarĩ twerwo na mugo wake mbirwo nĩ akuire kĩugire keitwetere itua rĩa Ngai Thank you so much, Oshetago the late. You're the Fukamaro, the legendary himself. I love this. Noboru roine to 1985. Wow. Tutorete torohorete. No do they weta it's not very good. Huh? It's not the mature. It's not demure. It's not demure. I love it. It's a very nice song. I tell you. Hey. No ithuĩ twarĩ kuona no ithuaya atĩ twahĩtĩirwo nĩ
andũ othe Kinyanjui. Aya. Tũkĩohwo tũgĩthamio na no ithwaya. Twabanĩirwo nĩ andũ othe Kinyangati. Ate. Twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyakerũ Gĩkũyũ Ngai akiuria mbura tũkĩhanda. Tũkĩgeirio. Tũgĩtonga. Koguo ĩraura. Andũ aitũ mũtikorwo nĩ hinya. Tũtingĩtĩkĩra. Kĩndũ kĩoma nĩ ũthingu wa mwĩrĩ. Nĩguo. Na wendo wa Ngai ũrũmenya mbo. Eya. Hinya witũ umaga kũrĩ Ngai. Oh yes, ti mũndũ. Atongoretie matingĩũra Gĩkũyũ nĩthuĩ twarĩ kuo na no ithwaya. Akĩrumba marĩ kuo mũtigaire na no ithwaya. No ithwaya. Igwe. Rorasha mata worship. Igwe. Kũrathimwo nĩ nyũmba ya mũmbi. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa twanyarirwo nĩ andũ a thĩ. Nĩguo Ngai atuongagĩrĩra mũno. Andũ aitũ ciana ici tũciarĩte. Tondũ ng'ombe na mbũri gũtitũire Gĩkũyũ mbeũ njĩthĩ monererio kwara. Indo iria nyingĩ ihũthagĩrwo Kenya. Kwenda mũmenye nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo. Tĩri witũ mũtikarekererie. Nĩ kwarĩ mũrĩmi na mũrĩi. Kiugo gĩa Gĩkũyũ nĩ mũgambo wa Ngai tahĩka wariganĩire iganjo. Special dedications kũrĩ mũthikĩrĩria. Arĩa me matatũ-inĩ. Mũgũnda. Bara ici mũrona ikĩrũo. Aingĩ matiarũire tũkĩrũa. Angĩ matirĩ bata na tĩri. Gĩkũyũ mwĩmenyerere mangũ. Tũigatire nyakerũ na rũrĩmĩ tũkiuga marothũrwo nĩ tĩri wa Marothũrwo. Ngai witũ arĩ o Kĩrĩnyaga thũmbĩ. Nyerire Gĩkũyũ na mũgambo. Kũrĩa guothe maitho maku marona. Nĩndakũhe hamwe na njiarwa ciaku. Ituamba noru na ngamba noru. Gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ gakũruta kuo. Hallelujah. Kĩrumia Kenya takĩrĩruoya. Mũndũ ũrĩa ũkamunya itoka cia Kenya. Kanecirie kwendia thĩi ũyũ mbeca. Agakahũka matũ na maniũrũ na Ngai nĩakamwĩkĩra ndaimono kĩongo. Anabii nĩ aingĩ Gĩkũyũ-inĩ. Marahũrania ngoro cia mũingĩ. Macokania ndundu mwĩrane atĩa. Mũgotwĩra atĩa tũtarĩ twerwo. Na mũgo wa Kĩbirũ nĩakuire kĩugire kei tweterere itua rĩa Ngai. Tweterere itua rĩa Ngai ithuĩ. I tell you. Tuma nĩ kuga atĩa gũkũ we. Kũigua wega. Rĩtwa rĩa Ngai. Hau nĩ hega. Ndĩrona Magdalene ũkiuga hau nĩ thayũ. Njuka bũgua. Very good. Mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ rwĩmbo rwega tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Wow. Ũkaigua mzuri. Rĩu tiga Wakili maroka no ingĩamũringĩra rũngĩ rũmwe, lakini kesho kila wiki moja msima kama dawa. Twarĩ nginya mwaka wa hiti. Na mũthuri aikaire thĩ. Onaga haraya. Thank you so much. Kenya na Korana Kenya, karibu sana once again. Nĩ ngatho nĩ wageithio nĩ JN.
JN ndagaithika muno. Samido, a very good morning. Yes, mundu gwitwo thama-ine wa mburi. Nanse wa Gigi araiga metaboine. Karaoke Enjoy wakiwa Germany. Hana Juma araiga ekoria Milton Kings ithuĩ tũrĩ a Ngai mundu gwitwo Hana Juma. Yes, mundu gwitwo Lydia wa Lions Locks. Joram wa Gikomba. Yes, Boni wa Brimac Electricals. Kamau son of Voithera. Thombe Python. Jogona wa Maria. Shegeja si Silver Miss. Nyabura wa engineer wa Johi. Mundu gwitwo Samira wa Grace wa Samira Mobile. Wa Boy wa Githurai 45. Yes, dona mundu gwitwo Kife wa Damis Leather. Mora mundu gwitwo Maina wa Muru. Gikonya wa thoko ya Kayore. Kogi investor metaboine handu hetagwo Overstone Park Hotel. Geithika muno Kogi. Agikora hau niho atwaraga Kogi Skona. Agia na security tondu arirehege ni kuumagirwo ni anake. Umeripo. Yeah, you're doing a good job, sir. You're doing a good job, my dear. Sandeep, hari optics, maraiga metaboine. Masharia wa 9 Planet kuria nyama kima. Jerry James akinyire tene muno. Shiro wa kubwa seats. Shiro wa kubwa seats na ni akugete metabo ya kuria 99.9 ona Mr. Wareire riu ndirehoka ni yacoka. Gwiciria mundu gwitwo Mr. Kamau wa Montana Resort rajira ni yacoka. Ni coke nigetha mamenye muthenya wa Wednesday tugacanjamukira mwena ucio wa Naivasha tumagaretio ni Prestige Margarine. Yes. Muthenya wa Wednesday. Salimia team master ucio etagwo Mary Wawero. Hi Mary Wawero, nimesalimika sana. Kuria kwa cybercrime. Nimekumiss. Na umesalimwa na Jacqueline Wareire. Jacqueline nimesalimika sana. Nimekumiss Rorokia. Kiwa morera metaboine. Mwareki wa Dania kumanya thuna. Magi Kamau mama mapacha. Simon Shobo wa signature kuria Muranga. Peter wa Goigwa. Ndona mundu to baba jawe kuria heho. Right wa City metaboine. Lydia Mwangi akiwa thika. Sawa baby top ni salimia ushwetago James Muthoni kuria online. Mwangi exhaust kuria Naivasha. Edis wa Rogendo araiga metaboine. Keti wa Ataku. Tuko Machakos County usho ni John Gashu. John Gashu akiwa Machakos. Mam Janetin Gian Isiolo maraiga Medani. Helen wa Wangari aratwira matatu-ini yukite Nairobi. Stevie Bon Lucky araiga metaboine egitegera. Dongo Flapa kuma kuria thika. Tina Jojo araiga thayo itura riao mesa wasawa. Gatei Rugundi. Mso Lilian Ben araiga enya ikuru tunda. Christina Mwaura. Regina wa Mugoda Saudi Arabia. Harrison Maina Kenya Jona ke Doha Qatar. Liz Mwangi araiga ithia ginya Baby Shark. Michael Peter. Mudogo wetu Monique Kiarie metaboine. Shelmith Gathu. Father Musa metaboine. Wa Maragi wa Johi. Father Morira metaboine kudogo wetagwo Malindi. Yes, mudogo wetu Reverend Moses. Karoshi, good morning. Wa Full Gospel kuria weteithia. Elba Additional Bagon Joy Samuel ariga metaboine. Monique Kiarie. Rose Ikua ena rumoro. Munyire wa waya. Totabrokete ginya Dubai Gladiers Cruise. We Gladiers ni murathire rwebaro wa kamwana wa Jenny na Joyce Masharia mare siku Saturday. Yes, on Saturday. Hebu tuambie kama ilishika ilikuwaje? Ama walileta mambo za mapenzi huko. Wakasahau na kazi. Ama wakapatwa na dome. Hawakuiba. Tuambie. Doris ako mitamboni. Mudureto Nyandarwa Gaya ruganisalimieni. Nyandarwa Gaya koragwo kundu gwitagwo Katao. Agitiga kurira. Lucy wa maitha githaiga mitambo-ini gitegera. Steven Idungu. Saudi Arabia mitambo-ini muno Joyce Wawero. Moshe Alejandro Mwagia na Ikuru Town. Ni Donna Thoita aka Motherboard. Cindy Muchinku akiwa Nakuru Town. Nigo geithitie JN na Kamau son of Voithera acio makoragwo haria hetagwo Mount Kenya Shepherds. Morigo is based in State House. Ariga inyue turerehero wakiri thaa cigana na Adrian ni akwanjetie kwihe mihango Dr. Adrian dikio kana ni agikinyite ni turamumisi muno akorwe guku ni tumweterere thengio muno Murigo asante sana ogeithie the Dawn ogeithie Itumbe
Ugeithie Maina wari Muru na uririkanie uhurire mundu ugwitwo Dr. Adrian nekunjirite ati na kamucemanio kuria Hedikuora itagwo Hedikuora ndirago thengi muno murigo witu mundu ugwitwo Timo Andute kuria Ben Rose thank you Fita Wango igwanda kuona kuria Muranga itha game mitambo-ini Washira wa Bismart oya kweni amnioni sawa Agnes Kim tumekuona mundu ugwitwo David Gaceru kana Gaceru wa A+ Motors ati tuna walambotov tunakupenda pia Shiro wa Uhuru Market like pia mitambo-ini Kenywa wa Farmfort thank you asante sana Dono ona Murage wa Modern niokire Murage wa Modern amenye tugakorwo nake kuria gwitagwo Naikuru yes that is on Friday na amenye tutirokaga rucini amenye kuria tukakoma to tuthigigithi gukoma ite iguru kiria tukaria Thursday ni tugakura guku kiria kuria tugakoma haria tukaria breakfast tuokira mutungatiri kaigirira na family yake of course aroka na family tugakorwo twina Ikuru muthenya wa Friday Wednesday twi mwana wa Naivasha thank you mundu witwo DJ Sesmo Graphics ni ndakuona ati imagine Kigali wako mitamboni thank you watu wa Kigali tuna walombo tu thank you so much Warwino mitambo-ini thank you so much Warwino ni arageririe ira ndanagwa all right arari oguko iru maruga-ini ni arari kimorori o thimu ikihurwo ni orari na charger ari hau thutha karati na mitambo-ini Theta Ernest wa Mobi Step kama good day ya mitambo-ini Mr. Petkins kuria na nyukie tunagojwa sana Nakuru asante sana Mso Lilian Ben ndungo wa nyama we kuria wa Ithaka Leon White araige mitambo-ini wa Marangi wa Johi thengio muno wa Maitha the chief marketing manager Kenya Quickmart Kenya araige mitambo-ini wa Maitha hi wa Maitha long time no see long time sweetie yeah we have not met aya Veronica Nyakeo yes dona mundu gwitwo Deno Generator Lavington Mall wako mitamboni wa Maguye kuria Dadora phase 1 ona kuria Odibet maroiga mitambo-ini yes gona mundu gwitwo kama wa maspika Kahatia Muranga ari othe maratwandikira ona aria matarahota gutwandikira ni undu wa itumi ngurani tugeterera mawakiri wari murigo tugagucokeria ngatho God bless you so much riu tugeterera wakirire Modern Furniture yes Modern Furniture Pacific right ni kambuni loko yes ire thondekaga home furniture cia gikiro kia iguru omenya guku makoragwo na mithemba mingi muno ya fabrics gutigirira ati wina option nyingi ya fabric iria ukwenda very good ni mari na mithemba mingi muno ya iti recliners yes ici itagwo semi recliners low back L shaped yes antique sofa mi ependa antique yes antique mundu na atari gukura ici ta classics yuguini ta cia gatene icio ni cio ndurite nie nyendete forever na nicio nie nyendete nicio huthagira antique kindu gitahiana kiena oldies yani ke ona witagwa kuguhana ta wi kundu ta kwa riri ta wi archives matimeho mathaka muno no ugure ci ready made kana uigithia order ucagure fabric ucagure color na ukorwo ugiturirwo kirio kwenda guturirwo delivery ni thiini wa thiko 10 working days magakurehera nginya gwaku murango-ini hau ndina wira oho ni mathondekaga itonda coffee tables dining sets na furniture cia wavici nyumba yao ya kuonania indo ici iri Agri Park West Nairobi thutha wa Clayworks oho ni mari na showroom ingi kuria Skuta Nyeri barabara-ini nene ya Nairobi na muthenya wa Friday tugakorwo tugicanjamukira moja kwa moja nginya kuria Naikuru tukihungura duka njeru ya Modern Furniture ni Friday mweri 15 Modern Furniture Pacific makihingura ruhonge rwa rweru hare section 58 hare Taskis tene barabara-ini nene ya Nairobi guthie Naikuru Joy Millers na Dama Mobile Spares ni magakorwo kuo ni maumagaritie mundu gwitwo Modern Furniture ni muthenya wa Friday twarahoke tucoke tucanjamuke mwago aini atangathi athekania matongoretio ni the baba yao Shashio yes Shashio na timu yake yothe IMC Jesse Tricky Ricky Omonde Mitch Bote Chef Gademba Kihejo ni remeto ni guikara Yokohama yes nyake yumeria
gugathi atia atiga mukanau amutigera DJ East West Kirema is the best Yaturire wa Karanja niki gitumaga ciana cia nyaga ciara hoke icaja mukite na igatindana gikeno muthenya wothe na cia kwitindaga iboekete na ikahota gukunjurire ona nini nyonete uguo thiri ni mugate uria megaguraga o rucini tondu nigo gwako ndigura migate to mugate o wothe mutumia wa nyaga aranjirire o muthenya ainukaga na mugate wa Kingsmill bread nikio ciana ciao ikoragwo na hinya na igatinda icaja mukite na nikio tari wajiro uguo tanyita mbeca ici guthuka nduka-ini uke na mugate ucio wa Kingsmill bread ni mugate wi cama no tumaga family yaku igie na hinya ona ciana ciaku ikagĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ Kingsmill tuna scones buns na cake ciena cama na flavors thaka chocolate vanilla coffee na lemon kenera cama wa mugate wa Kingsmill bread the best of the best Gatheti ya People Daily riu ni iragarurira maundu People Daily riu no matukwira atara ikurehere utungata wayo na njira ya mwanya wiharirie ndukae gutigwo na thutha mohoro riu matirikoragwo mari ma kawaida marikoragwo magiguikia mbere gutigirira ati ni gutwarana na mahinda download app ya People Daily omothe kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku songa na habari move with your PD News Kameme Kayo kamoinge na Stacy nimesema ufungue maji uniongezee si ukunywe onyite odo kuodo no ega gugikuririkania atige gutua ati ni ndathirie era-ini ndana koro igua ndara concentrate abe amenye njirega kuria Saturday njirega kuria mukimo Saturday ora kuria Saturday no ni ndirakinywa kanyamu kau ndakwira anyway Prestige ni majarini ya gikiro kia iguru na yokaga na flavors igiri vanilla na original vanilla and original todo gwikara kuria it's good for your brain yes not eating it's good for your detox yes yeah ne haida da detox agakia hinya reke ndie riu ndirajioka ngainamirira it is good to eat. Try one day yeah jage kuria muthenya umwe yes especially maybe the Saturday try to do akororero tarera thiko MC kare utari too busy yes ire utara need too much energy tito muthe ura need too much energy ogerero maybe you can start Saturday otide ogwo unywe mai ore maybe 6 Sunday otide ogwo ore 6 the next weekend ogeriere ore 7 it's very good ma ona ndagitari ni moigaga yeah goro cholesterol anything pressure stress you know stress levels you know sigacuka next weekend ore the mocia hwaini otindite the other one ugithi kuhukundia kirio kunda tondu rukirio gukutao ni taithwiri uru ore tha ithatu uthi uguo ya kwimenyere thank you muno I wasted my minutes advising a cow. Prestige ni majarini ya gikiro kia iguru ria thiagi. Na yokaga na flavors igiri, vanilla na original. Prestige ikoragwo na vitamins. My mother ni ahigagira nyamu ino. Reu. Yokaga na sachet. Taru kaheo nyingi. No ni gukorero ikamba kwe maundu maingi muno. Ikurete kuga gwithina mwingi muno. Nundu nginya wa githima. Nyamu ici ni cihingagira muno. I don't know why. Mutikanange. How na ni mutheo gikigurire riu ri ni atia. Atarakiende thire to gwibanga. Tutanathie Maria goreti. Riu mukuru nyamu ni ageire raithi ni kuri nginya sachets. Zeni mari kaundu kau na TBT wena ndi ari nyoneki ndio ndi ari nyoneki aingirire nginya thiagi na roja ndarahingira nginya thigara roja gutire kindu ahingagira ndi mwana wa roja mathi no nginya gwibanga itigagithira kage abu karuta kati njuru muno ni guthiruka ina githeri ayo ketheke mutio wa wolile Weboneza umundi yo Prestige manjaline bodo cio ndo kore ko no metetha ici na meigwa utiri undu ungi ona ndiri mauti ko no ingire nganga
Ndaigua nyoka itikiraga kwa. Na tutulu. Kuma thaa 4 nyoka itikiraga bara nĩ kũhĩa nĩ rami. Acoke aike kũndũ kwĩna thiagĩ. Aikagĩrwo kũrĩa master bedroom. Tũkamĩona rũnjoka tutikoige. Prestige koragwo na vitamin A. Icio nĩ tũngĩagĩire tene mũno. But it's not too late. No tũkũrĩa vitamin D. Vitamin E na rĩnjũ aciari aya nĩ maraigua. Mahingagĩra nginya rĩu. Nginya ũmũthĩ ũyũ kwĩ mũndũ hingagĩra biũ ciana itikone. Matunda. Na yatua gwĩtio ĩrehagwo mũgekĩrĩrwo. Ti mwĩkĩrĩre. Ikombe. Cia ageni kwanja. Haire inyuĩ mũtũmagĩra. Cia kauro nĩ cia ageni. O nĩ ndiro yarĩ mwena ũyũ. Na atĩ mami athamĩte nayo kuma Mombatha. Ahika. Yarĩ mwena ũyũ. Haha hothe harĩ ageni. Ageni rĩ. Nĩ my auntie wendagia harĩa Jackson wĩtagwo Tata Jane. Na ithuĩ tũrĩ a kũu. Mũtangĩ ũcio kĩrĩ mũndũ wagĩtĩo mũno acerete. Tutirarega. No ndirage expect mũgeni arĩ Nairobi, Auntie Emily. Nĩwe nĩkĩ? Nĩgetha wona tata wanyu oka rĩ akĩinũka mũgane. Siterutagĩrwo cucu. Wawalile nĩ tũkombe tũceu mũno. Twakaulũ. Tũgĩthambia na njeri witũ rĩ cigakua. Tukauga wagwan. Atigona hiyo. Mutigũrwo ta mbembe. Wagwan. Rĩu nĩ ũmenya ageni moka Thursday, Friday, Saturday. Roja in the hizi. This is a bad boy. Tukoraga. Twĩna njeri witũ. Ici cia ageni tũtarekagwo. Tũhutie rĩ. Nĩ kũnyoroka ya nyoroka. I was very bad kwanza na ikombe cio. No ndacokire ngĩkĩgũrĩra mũkũrũ. Ona ingĩgũra nyingĩ maranyua nao. We na Roja tu. Ona nĩ agĩceragĩrwo mũno thikũ ici nĩ woceraga nĩwe mũgeni. Aroja igua. Atũra bara. Kĩreka ũrũra. Kaba mag aciari arĩa marahingĩra indo cihingũrĩra itondũ ciana ciagimara no rĩ nyuaga na indo icio. Reke matũmĩre akĩrĩ ciao. Nginya thamos. Ithuĩ tũgekĩrwo cai njagi. Na thani cia cai wakoragwo wanja kana mbirika no thamos. Kana ũgatahĩrwo. Ũgatahĩrwo hau. Thamosi na ikombe cia kauro na thani cia kauro nĩ cia ageni. Ona cũcũ Grandethi na hurũke horo nĩ ahingagĩra ikombe cia mabati. Rĩu rĩ husband yake rĩ ena mĩaka 54. Husband ũcio wake rĩ ena mĩaka 30. Aciarĩte tene. Rĩu nĩ amaigagĩrwo indo icio. It doesn't make sense. Ngwĩciria nĩko kamũtindo nĩko karĩaga hĩndĩ ĩyo. Ona rĩu kũigĩra ikombe cia ageni. Ndirĩ kĩndũ ingĩiga kĩa mũgeni nĩ mũgeni gwakwa. Toto ũrĩa mũndũ arĩ nguo ya Sunday. Hatirĩ ciakwa njĩkĩra thaa ciothe. Ngĩthiĩ wĩra na itagũthiĩ wĩra. Nguo tarahutio. He thabuni wa ageni. He tauro cia ageni. Ona gatambaga kũhura thani nĩ kwarĩ ka ageni. Ta gwitũ ciaihũraga rũkũngũ. Atĩrĩrĩ, ta nĩ twambe tũrĩ thiagĩ. To no ũrakare ũngĩciria ũhoro ũcio. No igua cũcũ ahingaga ikombe. First born yake rĩ era mĩaka 80 tagota tana. Last born ye 59. Turning 60. Last born ũcio wa ona mũcucu gũtirĩ mũndũ ũngĩcera. Mami rĩ last born yake era mĩaka 28. Ndainũkaga ndoya thimũ nĩ Jesse. Na igĩte ikombe cia ageni nginya rĩu. Na inyuire na ihe iria ciĩtagwo Adrian. Ukera. Toni ona ndinyua cai. Isiaki. Aciari ona inyuire tũkwenda twarie ta Gĩkũyũ. Kinyaga soap dish ka ageni. Na kĩoro kĩahingagwo. He kĩoro kĩahingagwo na nĩ kĩirima. Gwitũ nĩ mũhu waigagwo kando. Rĩrĩa ageni magoka mũite mũhate. Iyo mokayo maigoya na ngathĩti. Kwa makarutĩrwo tissue. Ĩgũrĩtwo haga karigo na nĩ ya gũthondekerwo kũu mĩharatĩ. Koguo not very appealing. Charcoal brown. Nĩ ya beige. Nĩ ĩreyũnũra. Ya 6 shillings. Na ndĩrĩ na hakũrengera. Ũrarenga ka. We love you our parents. Very much. Nĩ mwatũrerire na thĩna mũingĩ mũno Ngai amũrathime. Rĩu nĩ ihinda rĩanyu rĩa gũkĩrĩa kanyamũ karĩa koneka. Twakĩona ici na handũ ha kũrengera tũgaikũrũkia. Na gũtara nyama. What was the problem? Nĩgetha cigayanwo nĩ mũrĩ aingĩ. Inyuĩ nĩ mwarutagĩrwo nyama citanahĩa biũ. Ciaheru nĩgetha cioke ciĩkĩrwo thubu na gĩtũngũrũ. Ĩni na matumbĩ mangĩ mambaga kũrutwo harĩa na we ndũramona. Ndiũ kana marĩ abo nĩ aciari. Me gĩtheri-inĩ. Gĩtheri gĩkĩ ũkauruga ũgekĩra prestige na we ndũrona itumbĩ.
Ithe nĩ rĩcomorirwo icatengwa koguo horo watenga wanjirite ndonambia rĩu rehe Wakili. Vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin B6, vitamin B12 marohithira Gen Z ici nĩ nyũmba cia thikũ ici nĩ njũru mũno Gen Z na nĩ njega mũno ũkĩhaka mũgate ĩka bread wow nginya damis bread ndĩna ta mweri tarĩa ndawerĩa mũgate kana mĩeri ĩrĩ gatheri nĩ njĩrĩ gakamiji yes kamucere geka hiũ kwanja kamucere wewe ndete mucere yes no ukime no karange mukimo ucokeru we muhiu wikire we tumaguta ucoke ongere thiagi koguo muthenya wa Wednesday Naivasha are you ready turagwa kou kwanyu tamba gucanjamuke no bereo twikurehera iheo icio na ingĩ nyingĩ nĩ wega gũkwĩra atĩ Prestige Margarine onekaga nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe kioski-inĩ hau ha Mũgĩkũyũ ndugana nĩ atũirie nduka ha Mohamed ha Mũnyua ha mũndũ gwĩtwo kangĩ na kangĩ kou guothe tũkamũcokeria ngatho nĩ ngatho Wakili itu nĩ makinya marĩkia gũkinya me very smart ũmũthĩ matihiana mbara ũmũthĩ nĩ mahiana ona kĩrĩa marahũthĩrire weekend nĩ kĩramatwarithirie they are hangovered tukĩrĩa mbiru ĩngĩ tũrĩkie tũcokere na Wakili. Hey, wake up! Unajua what time it is? Wait, it doesn't matter. Cause time is money and there's always time for money. Ama? Speaking of money, did you know that you can send cash to and receive money from almost anywhere in the world at any KCB branch? Choose from Western Union, MoneyGram, Ria, Transfast, and get the money there chap. Money never sleeps, but you can rest easy with KCB Bank International Money Transfer Services. KCB, for people, for better. KCB Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Papa Jenny, wake up. I take less time. Check. Nirani huyo? Jenny, what are you doing up at this hour? Ma'am, I'm making one with Prestige. All of those? For who? It's for my schoolmates who don't have lunch. Jenny, you should have told me. I'll help you make them. Then you have to go right back to bed. Okay. Okay, thank you. When your kids learn from you, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Tikihorira goko tukihonga cia family ciene. Tuhongite. Turahonga. Mesihiana atia. Kidogania. Heka undu ndahonga gacai. Wona gacai. No Wakili ni arandora ugu akanjira you got impunity. Yeah, that's impunity. You got impunity. No akorohe Wakili wakwa. Mena Wakili Adrian. Ona muthuri we haha ni andoragira to maundu 1 2 3. No ni ikaraga ugu akanjira ati ona profile picture yakwa ina impunity. Ati as my client. Yes. Jikire kiundu kiratona na ritwa. Ayekirite Respect your name. Titha ici kahinda we. Mibira nĩ cacĩte nyumba ya soka. Ĩkũrĩa K24. Ĩkũrĩa K24. Wenda kwĩrorera mũbira nĩ K24. Nĩ K24. Ndikana Wakili nĩ marakĩiguire mwanake ũrĩa ũrarĩ kũrĩa Guinea tũkũmahe icio. Nĩgetha makĩigue what's going on. Na maũndũ impunity. Magana mana. Ona link menda. Magana mana. Ndire. Aya, Wakili koguo wĩ mbere. Nyiterera hau utanageithania sha ona ndangĩmaka aya right sha urabatara kuhinya star 147 nigetha wia star 147 hash nigetha wiyandikithie thiini wa sha kana ogere uingira rurenda-ini www.sha.go.ke kana wikinyie Huduma Center kana office cia sha hakuhi nawe we wiyandikite kana we wandikitwo hihinya star 147 hash urumirire makinya nigetha verify na manama ati ni wandikithitio thiini wa sha ne mukwandiki kumenya kana we mwandikithia hihinya star 147 hash nigetha wingire thiini wa sha urumirire makinya kahora pencil kore kwetagwo New York Ken Kabai maneriria kameme. Thank you very much. Wainaina Shakes, thank you so much. Yes. Murefu kore step by step auto garage meme taboini. Magaitheke muno othe. Very good. Hello. We Wakeruba. Baby T. Mother hen. We ru muthoni uroya thimu niki na nduraria. Hello. Baby T. Ya kondo kwa thimu nie ndigotinda ngithikiriria marimo muratha kana kuthuthanie. Nie ndathie ni mugokora Naivasha haria stage. Hari ukora marori maingi ma Prestige Margarine. Hau ni ho ndirarira thiagi. Naivasha, here we come. Gatatu gaka. Oko shemania na team Shanjamuka. Emwe kuma Naivasha Town o haria main stage.
Ni undu ucio tiga wa mwiri niramumenyithia ati kwina mututhuko wa murimu wa polio na kwoguo ni maraheana njanjo kwambiriria Saturday tariki 9 o nginyagia Wednesday tariki 13 mweri uyu. Kumenya maingi ikara mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi nä thaa 5 na ndagika 52 mathaa ukimenyithio ni ngatheti ya PD, ngatheti ya People Daily riu ni iragarurira maundu. People Daily riu no matuko iratara ikurehere utungata wayo na njira ya mwanya. Wiharirie ndukae gutigwo na thutha. Mohoro riu matire koragwo mari ma kawaida, mari koragwo magiguikia mbere gutigirira ati ni gutwarana na mahinda. Download app ya People Daily omothe kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. Songa na habari, move with your PD News. Kameme kayoka muige Kameme kayoka Right, thank you so much. Goko ni gwa Kameme kayo ka muingi tugithi na mbere na gucanjamuka ni ngatho ithaa riria mawakiri wakiri utakinyete ni wakiri Dr. Adrian ndagikera gukinya ni sawa sawa. Wakiri Ndegwa Njiro ni ari mo fiu ni gucenjia cira auma naguo igoti-ini ria Naikuru. Ndukamake wakiri Ndegwa Njiro no wega uthio ciriro curacirira no hotane. Ngai enda ni tugacemania muthenya wa Jumatatu. Koguo ni ngatho. Karibu sana wakiri mundu gwitwo itha wa Wairimu na Machua na Ngugi tuli aingi na Ngugi na direciria macembe matire maracoka thito koguo turi okuo ni turari uhoro wa ciana nyingi wa Kirumba ni 2013 Uhuru makigira na mundu gwetwo Ruto maigire na nyamu etagwo Tyranny of Numbers na no ngwire kwina kihe kingi muno tondu andu aguko gwitwo mautkanya taire tutainywe mwena tuindo muraciara kana kamwe mugeretie muno mugaciara twana twiri riu ni kuroneka andu aguko kirima magitwika minority koguo ni turamuria tondu mutire muracokia macembe nditona rengi maratuigua reke itugie na ciana particularly if ya capable ya kurera ciana ciaku ongoneka ndatene gwitwo chef nayo igaitiga guikara muno ni turenda ciana guko kirima-ini ni turiona andu makiuma western muime Rift Valley moke guko Mount Kenya kwagite andu aguikara guko wakeri ngigeirie andu arode maraturikiriria the 47 counties aria me diaspora na muno kuria gwitwo Githunguri ni nguraga kundu kuu ni kundu kwa bata na muno hala hitu Gitombo ndai na weekend njega ni ngoretwo ngikifall maundu makoretwo magithie na kindu kimwe turathaira andu twetaga Rotary International reke tuhande miti na Wakirumba ni turera andu mahande miti ya matunda turira handa muti wa matunda ni irio ni mbeca na nurahota kurora maria maturigiceirie wakeri ni kumaka muno ngoigwa mundu ora wetagwo Cheregeio rigo horo wa term extension ya tume miaka 5 turi miaka 7 for me is very unfortunate ndirecire twagirwo kunyihanyihia ni ndirakionire kuria ira mundu gwetwo Gachagua akigirio gurikanira kuria Kahawa West again is very unfortunate ndigenda bururi witu coke kuria toimire ati kinyogerie kanida ukigia ati ugitweta ati ni kamucere uratwetera kuria gwaku Githogoro ati ni kuroria cionea mararia Gikuyu. The other issue ni turakionira nake mundu gwetwo Raila Amolo Odinga campaign na launchire kuria Ethiopia idue no tumuicire all the best but the bigger question ni kana miaka yo ni no hata kurikuruta wira wa Africa. I think na ole miaka yo ni akwenda mundu ahuru kadronire musikari kobogaretia ira the former MP akiuga riu ni kurelax riu arenda gulaka na kurora grandchildren imwe ndari gurira murenda ningi tutwale muthuri uyu kuria Ethiopia kana ekota kurutira andu Africa wira. Thank you very much ona gukimuona mwe very smart na mwekera nguo nuria mumenyerete mwena chef na kaire tukaletwo Stacy yukanikagire mundu heho no ndiuria gegutwarana nayo na nake aga chef makarega kuri waduri malagi kuria kwena to baba ona gukiona maikori tuligaine last week kumuona na ngakiona ni arutira muingi wira. Karibu sana Mr. Kinyanjui. Karibu sana Mr. Kinyanjui. Karibu wakili Kinyanjui aka ni baba John kana ni baba Mumbi Othe idwa Mumbi karibu. Thank you. Good morning. Good morning. Na chef. Yes, good morning. Iwe na muthu uria ndirona riu. Wa Raila. Ababa. Na ready no. Wetagwo ora to ready. Ni ndaiguire ugitwo ni Musa imurendia kana rendi iria endete riu ndi ukorwo ndora na tukanduire please thank you tondu riu
he maundu tangigwetaria. Yes. Please. Abetwanita. Radio ni ya family. Karibu sana. Ni radio ya family. Thank you muno. Muthikiriria wa Kameme haria waroma ni thengi ni gutunyita baru ni gututhikiriria na gutuheka mweka gaka tukorwo nawe ihinda riri na ni ngatho muno kuona Ngai ni atukinyiririe weekend na kiumia giki kieru na niki hamuno kuona ati bururi witu urantongorio ni andu marahuthia muturire waku we muthikiriria uhoro wa mundu wa siasa gukorwo ni arahuthia muturire waku na njire yo niki hatondu nao ni kwiyumia ni kuigi uterwo tondu ni magirwo ni guthikiriria muingi urauga ati ni ndironire kindiki ira athii kuria kanitha akiyuria na ni ndireyuririe atiriri tugenge tu twathia guikia kurari marariha marariku riu tigo mwe tu ndironira ndikumugwetari riu ndironire kuria ni ta mena kiha ni ta to mathiete oro mathiko riu wakorwo ni undu wake hamuno na muthikiriria gwiciria ni tugukorwo na kahinda kega na ni thengio muno ndakena ona kuna Mburu na Stacy. Very good. Ndakimuria kama haitaniirie kuna Mburu na auga ati we no thingu muno. Stacy is a friend in the studio. Karibu sana. Na tukanagio niwe na kuona agukenia makiria no hatikiri horo no witu ndega ndikiri mundu megukiona kindu kiega ni uru muno ukorwo te gukia appreciate no uru no gukiria hau together tondu twakihota wirukia micii. Very good. Na ndikiri ndiragikoria ndikenda enwe ndegukionga. Thank you so much. Tugithie kuri ciuria cio na twena cio tondu tukuingira kuri USA no wega tukwera Modern Furniture. It's ni local company kana ni athondeki a furniture guku gwitu bururi-ini makanjiriria na kuria Scooter magacoka magakorwo na showroom haria Agri Park West Nairobi thutha wa Clayworks na oho ni marahingura ruhonge runene kuria mwena wa Naikuru section 58 haria haturaga supermarket ya Tuskys barabara-ini nene ya Nairobi iguthie Naikuru kou nikuo tukarahukira tucoke tucanjamuke tuhingure nduka njeru ya Modern Furniture ni ugoka tondu ni gugakorwo kwina discounts cia gikiro kia iguru, offers cia gikiro kia iguru, semi recliners, low back, L-shaped antiques, furniture cia office, coffee tables, drawer, wardrobes, double decker, name it. Kire giothe ungenda gukorwo ugiturirwo ni Modern Pacific furniture ni tugakorwo ku muthenya wa Friday aini anyimbo cia kugoca ona cia mataro athekania the comedians magakorwo mekou twina our own Churchill team arahoka team shanjamuka ni ukeyumiria ni muthenya wa Friday na Modern Furniture Pacific akaumagario ni Joy Millers Limited aria maguthiagira mutu wa Kavagara na Dama Mobile Spares ni ukeyumiria ni muthenya wa Friday tukurugeitha tondro na njogu agioka twambe tugithi kwa Amako very fast. Yes, kwa Amako no gukuririkania na ihenya kwiyandikithia kuria kwa Amako urabatara o kuingira kuhinya thimu yaku *268# urumirira makinya nigetha wiyandikithie thiini wa Amako Insurance uheyo personal accident cover no kuri ho 1,280 ririkana turarihira andu eri muthenya wa muthi kiro urabatara gwika ni utwandikire kuhitukira 20014 utwire utuhe namba yaku ya thimu na namba yaku ya gibandi no turege kimwe kiria urenda tukurihire personal accident cover kuma Amako. Very well. Tukirugeitha turacokereria na the USA elections tucoke turore ciigie muthuri gwitwo His Excellency Geoffrey Rigathi wa Gachagua na tuthi turorete ciuria icio na tugacokia ngatho ni tondu ni tukunorwo kiwatho njogua wa cira giukari Yabu itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimanua Matangi ikinyitana na kamiti ya migundanio NLC ne kumenyithia andu aria ngondo cio irwo ni kanjo na muthufari ni undu wa waki wa indo ta menada barabara borithi thibitari irathi cia nathari na igita icio manene maratathi mao kwambiriria Jumatatu tariki 4 mweri uturi o nginya Jumatano tariki 4 Dithemba kuma thaa 3 rucini o nginya thaa 10 hwaini wabici-ini cia sub county na cia muthufari iria ihakuhi nawe indo ici no nginya urehe kopi ya gibandi na KRA pin allotment letter kana offer letter minutes cia kanjo kana muthufari kopi cia RIM kuma
survey marithiti ma marihi aria makuite death certificate copy cia succession na grant search current mutation form wira ungi wothe kuma kanjo ya tene ndeto makiria na ucerera office cia sub county kana head office Red Nova Kiambu town. Dr. Kimani wa Matagi, making Kiambu great again. Right, Korea Tea Board of Kenya. Yes, Tea Board of Kenya ni maharĩirie summit ya guthina mbere na kwarĩrĩria uria cai witũ gũkũ bũrũri-inĩ kana macani mathiĩte na mbere na igakorwo kũrĩa kũndũ gwĩtwo Sarova White Sands Beach Resort and Spa kũrĩa Mambatha tarĩki 14 nginya tarĩki 16. Ũguo nĩ ũkeyumĩria na ũhoro nĩ ũgakorwo ũkĩonanio live kũhĩtũkĩra K24. Nĩ ũkeyumĩria nĩgetha ũkatũkũngũĩre cai witũ kana macani maitũ ta a Kenya. Tũgĩkũngũĩra cai ũcio witũ kwĩna feedback ya athikĩrĩria itũ kũhĩtũkĩra 20014 mawoni tũgĩkũngũĩra mĩaka 100 reke nao arĩmi aitũ a macani makorwo magĩkũngũĩra mĩaka 100. Yes. Arĩa maratua macani thaici na nĩwe macani macio mahoro nginya ndawa heho kurĩrwo makahinyĩrĩrio mũno nĩ broker. Nĩ tũroria thirikari Oro twinaguo wa kupeperusha ate our tea ni the best tea leaves worldwide. Yes, globally. Aremia macani macio maria marimite macani macio miaka 100 na magakorwo ni mo the best thiini wa thi. Reke nao makorwo mena mihuko ina kanyamu. Makenere wira wao. Reke makorwo gutiga magitwo ate ni menokia. Ni matige gukomba, ni matige gukorwo mahinyĩrĩrĩkĩte. Koguo gũgĩkũngũrwo miaka 100. Tea Board of Kenya ni marore na magucagocie murimi ona akorwo ndagukinya number 1 worldwide akinye number 1 gwake tukona ki kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ maũndũ maingĩ bono twereire mama boga kwĩ mũndũ mũgwetaga rĩu kwĩ mũndũ mũgwetaga mũndũ wa boda ndikwaga kwaria ndigotumwo kanua no tuguthii na mbere na kwira president andu mathi thibitari matirona huduma fara citu ciaga guthondekwo tutikwaga kuga na tumesema mkirudisha hiyo finance bill kwa njia zozote zile Wakenya watatoka tena tuseme la no juju mwingi witikire kugiririe na huje maugiririe nyamuyo tukufanya ndigacoke tikwenda nyamuyo na hanini oma uigiririku no shaba Aciari kũrio makorwo na ũigĩrĩrĩki ũramati-inĩ wa ciana ciao makĩria rĩrĩ irĩ rũtha rũraihu na arĩmi Laikipia gũtetia kũnyamario nĩ njogu mĩgũnda-inĩ yao. Ũkĩrĩ mwega nĩ mohoro ma thaa thita kuma Kameme njĩragwo Njogu wa Ciza. Aciari nĩ mathiĩte na mbere gũthing'ĩrĩrio kũgĩa na ũigĩrĩrĩki harĩ ũreri wa ciana ciao rĩrĩ thukuru irĩkĩtie kũhingwo nĩguo itigekuruhanie na maũndũ matagĩrĩire na marĩa mangĩiga mĩtũrĩre yao ya matukũ mokĩte ũgwati-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Mbũgũ wa Gĩthĩnji aratarĩria. Ciana cia tũirĩtu kuoha nda, imwana kũhũthĩra ndawa cia kũrebia ta bangi na njohi, hamwe na mĩago mĩkĩrĩku, nĩ mamwe ma maũndũ marĩa magũmagĩra ciana rĩrĩa thukuru irĩ hinge, ũndũ ũrĩa ũngĩthinĩkania mĩtũrĩre yao ya na hau kabere. Kũringana na director wa thukuru wa airĩtu wa Vineyard mwena wa Naivasha Eunice Njenga, nĩ ũrĩtie aciari kũmũrĩka mĩikarĩre ya ciana ciao rĩrĩ irĩ mĩciĩ-inĩ, nĩguo itigatagwo nĩ mĩago ĩrĩa ĩkoragwo ĩhĩrĩire makĩria mweri-inĩ wa Dithemba. Ukama half plan ati rucini he kawira gaka murute gaka ona korwo no tauni he wiro magĩrĩirwo marute he mathaa ma guthoma hari magwĩko na rĩngĩ ona mũkagĩa na kahinda mũkaraniria tondũ ũhoro wa drugs nĩ cianjagĩrĩrio kũu estate na tondũ ciana ici nĩ nyinyi rĩ they want to explore reke tũma introduce ũhoro wa Ngai tukahoyaga hamwe tugathiaga kanitha hamwe o ta ũrĩa Bible itwĩraga warĩra mwana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ona ĩkũra ndakoima ndakoima njĩra ĩyo mũrerete nayo ya Mwathani. Njenga nĩ athiĩte na mbere kũria aciari kwarĩria ciana ciao na gũtigĩrĩra intaneti nĩ ĩrahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Twĩre ĩno rĩu ya social media na rĩngĩ cukuru ingĩ nĩ irahũthĩra thimũ gũthomithia koguo nĩ kĩndũ kĩega rĩu handũ ha kũrakaraga ũkũiga ũrakora maũndũ mangĩ kũu thimũ-inĩ aria na mwana waku ũkamuonia rĩu social media ti ya gũthondeka ũrata ĩto nĩ tũraigua ciana ingĩ irahenererio na morata mau koguo handũ ha kũmatunya thimũ crash down ũgeka atĩ kaba mũgaikara mũkaria
Mwena-inĩ wake mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ Felista Kahiga nĩ ũrĩtie aciari kũmenya arata arĩa ciana ciao maracera nacio nĩguo matigekuruhanie na andũ kana arata a kũmahĩtithia maica-inĩ mao. Ciana ici nĩ need a lot of guidance na gũtarwo mũno tondũ maũndũ mau mainly marehagwo nĩ peer influence. Ũmenye mũirĩtu waku kana mwanake waku aceraga nao. Handũ-inĩ ha Kameme kayũka mũingĩ Naivasha, njĩtagwo wa Mbũgũ wa Gĩthĩnji. Arĩmi a matũra ma Icuga na Ngarariga marĩa marĩ mũhaka-inĩ wa kaunti cia Laikipia na Nyeri no hathara maratara thutha mĩgũnda yao kũhithũkĩrwo nĩ njogu ta ũrĩa Wambui wa Icũgũ aratarĩria. Aikaria ya arĩa nĩ arĩmi maugĩte njogu ici irahithũkĩire mĩgũnda yao thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio na rĩu matigĩtwo na hathara ĩrakinyĩria mamirioni ma mbeca. Mĩthenya ta ĩtatũ ĩrũmanĩrĩire njogu nĩ ikoretwo igĩũka gũkũ gwakwa mũgũnda-inĩ na igoka mĩgũnda-inĩ ya arĩmi atũriganĩtie. Arĩmi ta 20 itũra-inĩ rĩrĩ nĩ makoretwo mahũrĩtwo nĩ ũhoro ũcio wa njogu nĩ irĩte igathũkangia indo nyingĩ. Tukoretwo tũgĩkorwo nĩ njogu o rĩrĩ indo citũ ciakũra igacithũkangia igatũtiga tũrĩ andũ athĩni igacoka igatuĩka atĩ nĩ irathiĩra nginya barabara-inĩ na nĩ irakuhĩrĩria nginya mĩciĩ-inĩ itũ. Njogu ici irerĩkana gũkorwo irĩ ndũru nene cia makĩria ma njogu 10 na iraingĩra mĩgũnda-inĩ ya ũtukũ kũrĩa cianangĩte makĩria ma mĩgũnda 10 matũra-inĩ maya. Gwakwa mũciĩ-inĩ nĩ gwokire njogu kĩndũ 10 ani nĩmĩte mboga nyingĩ mũno no mboga icio na nĩ rũni njoyete nĩgetha njigĩre mwanake wakwa ũrarĩkirie cukuru na nĩ hũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno. Ta gwakwa mũgũnda nĩ irathũkangirie nyanya ndĩratuaga na nyanya ĩraheaga ciringi ta 10,000 o kiumia iracoka iroka iramĩthũkangia ũndũ rĩu thaa ici ndingĩhota kuona kĩndũ. Irathũkangia pilipili hoho, irathũkangia courgette, irathũkangia gĩtũngũrũ na irathũkangia marigũ na igwa, rĩu igandiga ciathũkangia source of income yakwa yothe. Makaire thirikari kũmarĩha hathara ĩrĩa yumanĩte na wanangĩki wa njogu ici makiuga ũrĩmi wao nĩguo marehokete nĩ rĩu matigĩtwo na ũkĩa mũingĩ. No rĩu kũringana na ũrĩa mũgũnda ũikaire ona aruti akwa wĩra ndiũĩ ngũmarĩha nakĩ tondũ hathara yo nĩ nene mũno. Rĩu ũrĩa ndingĩũria thirikari mbeca iria tũhũthĩrĩte indo iria ithũkangĩtio mahote kũrĩha na ihenya nĩguo hote kũrĩha ngone rũni rũu ndĩnaruo na aruti akwa wĩra. Abitha wa rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS wa Laikipia irathĩro David Mwasi nĩekĩrĩte mũkonde kũrĩ na ndũru 5 cia njogu ikoretwo ikiũrũra gatagatĩ ka mũtitũ wa Mount Kenya na matũra marĩa marigicĩirie rũnyanjara rwa Olpajeta, akiuga rũhonge rũrũ nĩrwanjĩrĩirie kũhĩtana na nyamũ icio gũcicokia kũrĩa cibatiĩ. Handũ-inĩ ha Kameme kayũka mũingĩ Laikipia, niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Icũgũ. Na atongoria ngũrani nĩ mathiĩte na mbere kũmenereria thirikari kumana na ciĩranĩro iria mũingĩ wereirwo na itikinyanĩire makĩaria hwaĩ wa ira kĩharo-inĩ gĩa Kĩmorori kaunti-inĩ ya Murang'a. Atongoria aya arĩa nĩ hamwe na ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu maugĩte mũingĩ wa bũrũri nĩ wakungĩirio wara. Harĩtio akĩhũrĩra marebe mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka gũkahũranĩra president mwaka-inĩ wa 2027. Nataka mwambie Bwana Kang'ata na aliandikia mũndũ ũcio ndatũhenirie nginya andũ ta ithuĩ maangai mũcoke muone kinya Gachagua ũrĩa ũratigarĩte na mĩaki kanda ĩracina wega hĩndĩ arutĩirwo ndiricangarie gĩthiga nĩtũronire nake tũramwĩra kĩndũ kĩmwe tũgwetereire mũrĩ na Kĩmani Icũng'wa mũgathiĩ rũcinĩ tene nĩtwetĩkania ũguo. Na ũrĩa mũhiki wa gũkũ kwanyu etagwo nĩ Betty Maina nĩagathiĩ rũcinĩ tene tanjũriai atĩ magathiĩ rũcinĩ tene. Bas rĩu tũraugire gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩtũthi twethe mũthoni witũ tondũ maũndũ megũthũka-rĩ mũndũ athiaga getha mũthoni wake nĩguo. Nĩ mũthia mohoro ma thaa thita mũkĩre mohoro mangĩ ikĩgera thaa 7 njĩtagwo Njogu wa Shira. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thaa 4 mitambo-inĩ ya Kameme kayũka mũingĩ.
Jumatatu nginya gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself mwago mũtheri nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master ũkĩreherwo nĩ alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja Kameme, akaenda wapi? Yugoslavia. Chanjamũka Jumatatu nginya gatano mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Hey, wake up! Unajua what time it is? Wait, it doesn't matter, cause time is money and there's always time for money. Ama? Speaking of money, did you know that you can send cash to and receive money from almost anywhere in the world at any KCB branch? Choose from Western Union, MoneyGram, Ria, Transfast, and get the money there chap. Money never sleeps, but you can rest easy with KCB Bank International Money Transfer Services. KCB, for people, for better. KCB Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. This season, the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League. It's 1-1. The German FA Cup. La Liga. Williams in there. Serie A. And all Manchester City games. Live on K24. This season, K24 ndio maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Kayuka Mũingĩ Kayuka Mũingĩ igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM ceceni itũ noko gatigagia igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM. Right, thank you so much. Goko nĩ gwa Kameme Kayuka Mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na Tunorwo Kiwatho nĩ ngatho niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na ningetwa Chef Gathemba the Tea Master. Wakili Dr. Adrian Kamotho nĩ aranyandĩkĩra akanjĩra just now. Kana wakili nĩ mũranyita. Ici nĩ breaking news. Tũraheo CEO nĩ our own. Yes. Dr. Adrian Kamotho. Arajĩra we have just finished installing Professor Kidiki as the deputy party leader. Wakiuma na wĩra mũhiũ mũno uma mbere yake. Kaimwage kismile. Arona kataletigera goka goko na alikwenda tu nyatalo kataletigera. Tumia rasaria. No mure mone ndogo. Akiri no igwate ni uratigira goka goko. Gwatagira. Aretu busy every Monday. Rĩu ĩyo nĩ njaĩ mahigere. Rĩu tondũ nĩ akĩrĩkia gũgĩkĩra ũcio deputy party leader. Mande naguo. Na njĩra ya ngungo. Kia mani gĩcemanĩtie kia delegates kia UDA. Wakiri rĩu gĩũke ũtwĩre rĩu nĩ atĩa nĩ ũgũtũkorerera ona acoke kĩũria kĩmwe. Mwĩkũigaga mũremwo nĩ ndũkũigaga njaĩ mahiga. Wakiri ĩgũkinyĩre atĩ mũremwo nĩ ndũguo augaga njaĩ mahiga. Ũguo nĩguo arageria rĩu. Very good. Asante sana. Tũgakena mũno. Hatikĩrĩ nĩ atĩa angĩkinya nĩ agũtũkinyĩra nĩ ngatho. Aunty Jemima nĩ ndĩrakuona. Just hold on there. Twambe tũdiru na watho. Rĩu tũcoke tũke mwena wa cai. Aunty Jemima ena gacai. Ena gacai ndagũtũhe. Ena gacai. No rĩu twambe tũrore ũhoro wa USA elections. Tũgĩthiĩ kũrĩ ciũria. Na nĩ ndagĩkwĩra atĩ ndagĩka ĩno wakili Dr. Adrian aramenyithia nĩ marĩkia gũkindĩra Professor Kidiki, the deputy president, as the deputy party leader. Right. In other news, tũthiĩ kũrĩa USA elections. Mũndũ gwĩtwo wakili Ndegwa Njirũ na nĩ araigua ena stress mũno na ndiũ kana nĩ ara concentrate na igoti. Ka programu kaka ka Tunorwo Kiwatho nĩ gakoragwo ke very addictive. Yes. Ona Adrian no arĩ ona stress na ndagĩgĩcokia ciũria na thimũ aiga kaboke gũkũ oto nĩ athikĩrĩria gũkũ. No tũkĩrĩ hau Ndegwa Njirũ nĩ oigire we ara support Trump mena mũthuri ũgwĩtwo wakili Harrison na mũthuri ũgwĩtwo Dr. Adrian Kamotho na mũndũ ũgwĩtwo wakili Mburu Machua ararĩ mũndũ wa Kamala Harris. Koguo nĩ andũ arĩa mararĩra gũkũ
bũrũri-inĩ nĩ mũrima na rĩu ningĩ hamara wake rĩu gũkĩhiana ũguo no US elections nĩ ciathire na mbere mũthenya wa Tuesday. The 45th president of the US, Donald Trump, arashweka ningĩ greatest political comeback as now the 47th president of the USA. Na arakorwo atĩ ahotana na kĩndũ gĩtagwo landslide. Ũcio wĩtagwo Abu nĩ mũthomi nĩguo aranjĩra ya presidency, popular vote, Senate, majority, House majority, state governors and legislatures. We ati gũgagĩcoka gũgagĩtuĩka is a clear mandate from the Americans nĩ atuĩka the second president in 130 years to serve for a second term but not consecutively. Tukakiuga wow, what a landslide. Ati ona Republicans arĩa marasupportaga Trump matiretĩkagia ati nĩ mũporomoko kama hiyo. Tukakiuga congratulations. No nĩ tũrakĩũria ũhoro wa ithurano ati whites ni mareka kaundu getagwo the messages of white supremacy kana ona no makorwo me tribal kana ndigo yao ni racist na clear indication nĩ ta kuga America gũtire mutumia ugathana ona ndio kana makire na kamutugo karĩa gakoragwo Kenya especially gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ ona tondũ ndĩmaũragĩra ngita na ndĩmendete nĩ marĩ kaundu kau ka ithuĩ tũtigwathwo nĩ mũndũ mũka nĩ tũrĩ kaundu kau nĩ njũĩ nĩ mũkoĩ. Trump is the oldest ever president in the USA ena mĩaka 78 itano itandatu 72 73 74 75 76 6 years older than Roger in 2024 nĩyo gũtaraga na wena ka impunity kanini rĩu tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ tũkĩrĩo hau babare ena ite ndigana nĩ ekũhota gũkĩhotana iria cia AU na nĩ arathire kũrĩa kwao Bondo gũkĩrathimwo either kũrathimwo kana ithitũ ndiũĩ kũu mekaga atĩa but nĩ arakĩrĩ kũu. What is your comment? Tũkwanjĩrĩria na the Rusas. Well, like tuge ithuĩ na for sure we stressed nĩ tũbirivĩte gũconcede rĩrĩa Kamala Harris nĩ araconcedire mũndũ ũgwĩtwo Trump no arika 2020 kinyetire insurrection na agĩtũma kinya andũ makue aliete kũbanĩra kũrĩa Washington tondũ nĩ aregire gũconcede defeat so tugaga asikubali kushindwa si mshindani so we agreed na nginya tuge we want to wish the best to Trump administration not to get no nginya tuyurie what is the way forward na be mũndũ ũraragaria kũrora ũhoro wa America kana bũrũri wothe no nginya tuyurie ũhoro wa economy. What do you expect economy ya America na the rest of the world tondũ gwĩragwo rĩrĩa America yakĩgĩa na code the rest of the the rest of the world gets a code. No nginya tuyurie ũhoro wa immigration. What's the question of immigration under the Trump administration? No nginya tuyurie ũhoro wa foreign policy to nĩ tũĩ mũndũ ũrĩa watuĩka secretary of state akorwo na influence nene mũno ona gũkĩra ma president ma mabũrũri marĩa maingĩ mũno. Nĩ tũkwenda kwĩyũria the growth of democracy. America has been a democracy kuma 1776 rĩa maheirwo independence. What is the growth? Tũrageria kuona nĩ ũkinya kwĩna nyamũ ndetwo project 2025 ĩthondeketwo nĩ andũ Republicans ũrĩa megũcenjia thĩ yothe. Domestic issues, how is he going to tackle the domestic issues? Yes. What about the Trump as a person? Economically nĩ tũreciria tondũ nĩ akoretwo na nyamũ ĩtagwo maga making America great again koguo nĩ tũreciria economy na nĩyo mostly wageria kũrora issue ya Kamala and also nĩ wagweta issue very important ũhoro wa women nĩ tuonete mabũrũri ta kũrĩa Pakistan nĩ tuonete kũrĩa Liberia nĩ tuonete Malawi atumia magĩtuĩka presidents no bũrũri ũyũ tugaga and we copied their democracy in a big way. Itaru nĩ mũndũ gwĩtwo Hillary nĩ arega kũrũgama makiuga makĩra kũmũcagũra to a large extent kũrĩ andũ makiugaga we cannot be led by a woman. This time around Kamala with all her qualifications she has a very good CV kuma attorney general all the way kinya gũtuĩka vice president nĩ maramũregire. The other issue tarĩu ndĩrero magati kwengia atĩ mathukuru maingĩ kinya ciana tũirĩtu nĩ tũrĩga tũtigũrie thukuru nĩ gwĩtigĩra atĩ ũrĩa boys megwĩka tondũ boys maroiga boys won. So juge immigration
wa kiruba no nginya nyende gukwira America yakitwo ni andu akuma thĩ yothe, particularly the Africans, black Africans, black Americans, andu a makuirwo kicking and screaming thĩ yothe magitwarwo kuu nĩo makete. Wona those glittering cities, kana nĩ ũthiĩ kũrĩa New York, nĩ ũthiĩ kũrĩa California, nĩ ũthiĩ kũrĩa Boston, yakitwo ni Africans. Number 2, ni America ni makoretwo mena kindu gitagwo neo-colonialism. Ona twaheo wĩyathi mabũrũri maingĩ ni twakolonizirwo. Urakora tari uno ngora kuria DRC ni ukurikana the first prime minister wetagwo Patrice Lumumba ni kuragwo uragirwo ageria ku protect uhoro wa minerals kuria itige kuiyo ni Belgians na Americans. Ogoro ni mabũrũri maingĩ ugakora. So America ona moiga andu matige guthie kuu. America does not have an owner. It's a country which has been created by immigrants, and particularly the black Americans. Twalorogoni uhoro wa foreign policy ni tula expect of course andũ makiugire ni marona Trump tangihota kuhandå haro iria ciĩ kũrĩa Middle East, kũrĩa Gaza, kũrĩa Ukraine, but we expect tondu mũndũ gwĩtwo Trump ni very inward looking, no ũkorwo atekwĩmbũra tondu tarĩu kwĩna Sudani hame, kwĩna haro andũ ona tarĩu gũtũraga thirikari functional, ũngĩthi kũrĩa Somalia. So we also looking about ekũhota gwĩka atĩa ũhoro wa foreign policy. Democracy ni arĩga kinya ni egũcenjia constitution, na niwe kusejia constitution ya America, niwe as you have said, and I think America made a very long decision ko kiuga ona mashagura Trump riu in charge wa Congress, in charge wa Senate, wali kuria Congress, most of the legislatures iria ikimekaga those are 50 states. You know, when you do that to one party, no amahe, in particular a party which is led by a man who is very selfish, inward looking. Kogo juge, I'm expecting American as a country maundu maigi Trump we make a decision ni kora we kirolo what is in it for the America as a country. Finally ni kwenda kuga ni maraki most of the Kenya ira manisha the geopolitics for Kenya na Kenyans ni maragi kenire muno. That's why I know ni undu wa andu aria matakoretwo magikenio ni Kenya Kwanza government. We know the Joe Biden government makoretwo me very close na the Ruto administration. Ni ukuri kana kinyani akoretwo in Africa ni wetari warari ku na ni tukiaritie na agakirwo there are quite a number of deals. Imwe ni tureciria ni gukanjo kwi imwe iria irahutia interest ya Americans icio ni njui no ko hin megwicenjia the framework tondu again ona riria Trump alikuwa Trump 1 niwe magire na good relationship na mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na ona fareno iroima Mombasa goka kinya yabatete uguo Nairobi niwe na yambiririe kwario hindi ya Trump 1 kulikoro kwa Maggie Whitman, the ambassador, who many believes he has been a rogue tondu mundu cio na gwekagwo Kenya ona abductions ciekwo waigua yang andu ni marora ni matukani marora godalagia gutiri undu alagia. Do you see Democratic Party ikoragwo ikidentified as a party makoragwo makiruta wira wa kuhunjia koguo Ruto being a little bit I would call flexible no igwe ni ageria kugia na into the point, and Trump also is a businessman. Ni anageria kolora, can I do business? Kogo no mabiria work very closely. So for me as Kenyans, leke itutige kuhigula campaign tuate todo Trump na regere Joe Biden ni aloima no geria tugeria kolora, how do we engage? But I believe ni tukwenda, let's become optimistic. Very good. Wakili Harrison, are you among the people who should become optimistic? Niudo wa Trump. Niudo wa Hamara. Karibu, what's your take? Wabere Kamala Harris muthikiriria. Kamala Harris ari deputy president wa America. No agiuka githurano-ini murigo cio wa Joe Biden ndahotire kuuthengi. Riu ona agithii githurano-ini no aratitika murigo wa Joe Biden. Gukorwo Joe Biden atwarithia economy ya America na andu magwa uhoro-ini wa kindu gitagwo economic empowerment. Maga mbeca mai maya ma kugurwo masofa mahamba bei. Riu koguo akura America ni maranogetio ni utongoria wa Joe Biden na mona Kamala Harris maramona guthii na mbere kwa policies cia Joe Biden. Ucio no wa mbere. Wa keri andu America no maranogetio ni undu wa kindu ndagwetete immigration na Burundi agweta letweo. Immigration irokira ha ati andu acio ni illegal immigrants kuria border-ini mhaka-ini ni kwahingurirwo
na arumiriri Trump makauga andu aya maroka makaheo mikawa makaheo mbeca citu tugatinio magoti muturire ni uhambire bei riu makona ati no mathengirie wathani wa Joe Biden uria ungiathire wongererwo thinga ni Kamala Harris no ngigweta uguo ri ndiriona kaundu muthikiriria taririkana 2017 yes guku githurano twarikia guthiri gwituka ati Uhuru na Ruto mahotana no ni gwaikirio igoti ya Supreme Court cira gwathiri atia kithurano kiu ni kia ngaurirwo riu gakiuga atiriri January 6 ni kuroka kindu gitagwo certification ya election ya America na January 6 eo nio nake Mburu Machua uga ati ni gukirira thikari insurrection tin gutiara na insurrection andu acio mamenya gore kuguthiri na mbere na kwina ndito yo riu gakiuga atiri muthikiriria kwahota gukorwo ati January 6 Kamala Harris riu uria urarugama ta deputy president wa America tondu ndakiri agitiga gutwika na presidential candidate. It's a paradox. It's a huge paradox. Tondu no nginya gwiko kindu gitagwo certification ya election ni undu wa electoral college na electoral college tugirwa ta California gukoragwo na 55 electoral votes. Electoral votes ni ki ni MP wothe mundu member of Congress wothe na member of Senate mena vote o imwe Texas makoragwo na 40 electoral college votes na agigweta Texas ri muthikiriria ugikorwo no atuthikiriria kuma Dallas Texas ni gwenda kuga ati ni hakwa ni ki hamuno na jitikiria wakiruba hanini thenge ndeto-ini nigetha nyitithanie ndeto yo niki hakine na muno kuona Musalia Mudavadi Minister wa Foreign and Diaspora Affairs kou gutiri kindu gitagwo embassy andu aria Kenya me kou Texas githi gikuyu kwanja gikuyu ona kwena kanitha wa gikuyu ni andu aingi muno riu gukorwo ati ni urathi Washington DC urarumboya ni Washington DC na magiru no gukorwo magiteithika hau ni hakwa ni kiha tondu ni urona thirikari ya America yo ina 40 electoral college votes kou Texas riu koguo no gukwira atiriri iyo ni state nene muno na population ya giro gicoka ha Kamala Harris no ori atiriri Kamala Harris aregwo tondu ni mutumia uririkane o andu aya mahingurira mehaka kuma Latino na ni kware Hillary Clinton andu aya mahingurira ni uraigwa riu magiteta makauga 53% gicunje kia 53 ya atumia a America aria agodi jeru matina ikire Kamala Harris kura no 63% ya Latino matina muikiria niki arume atini mararegire a Latino acio riu marahinguragirwo njira tondu riu makiraga Obama Biden acio a Democrat meraga atiri twahingurira andu aya mihaka nigetha mokiri ni mekuhota riu kugarura githurano na ni megwikira Kamala Harris kura makiriganirwo ati the Latino manyitaga marumeti horo wa family muno Latino riu monaga Kamala Harris ni absolutely they are staunch absolutely riu ri kaundu kau ni kakorire Democrats riu gakiuga atiri Kamala Harris riu ekora agikaranga na make atia mahigurira mehaka Latino ri makiriganirwo Latino matigaikiria mutumia kura na uguga na gitio kinene muno ati ti undu wa kindu gitagwo male chauvinism asa ni kuona atiriri Kamala Harris tutikui tutirakumenya what are your policies no na Kenya guikorwo na kaundu kau ka tutakaliwa na wamama amena wathani wa wangu wa makeri utangiriganira wathani wa wangu wa makeri reke turirikane asa abonyitere hau wakiri with tremendous respect how ona ni ndirarega kidogo no riu Trump ni akwa affect the geopolitics for Kenya you know Trump no ginya wa mbere Meg Whitman reke ndimutangathire Meg Whitman ni mundu wina marunu muno tondu Democrat and I hear she is a billionaire she's a Republican Meg Whitman ni agiriwo no gukorwo agiuka gututhingiriria guku ati ng'ombe citu icanjo ati ciana citu riu heo polio vaccine ya maheni iyo irathio kuraga ciana ati Meg Whitman agokaga twira rira ni ene katheti umuthi ya Business Daily ni urona muthikiriria ukirwo ati igoti ria kuhihia carbon tax
Ni marenda riu marehe carbon tax. Koguo horo yothe ni uku affect ni riu ndiranyitithania na Trump. Riu Trump akauga atiriri tiga gutuhe uhoro wa dini ya climate change. Udiri uhoro wa climate change. Riu gakiuga atiri nikio urona magithingiriria riu. Ino na ngathiti o muthi muthikiriria. Gakiuga na gitio kinene ni ko affect guthurwo kwa Trump na gukorwo ati ni mutongoria wa mbere uririkane uri augire atiriri uhoro wa kuikagia bia kuruta Kenya kuri metiri ati ni irima ria giko na kimoni shithole. It's a shithole. That's what they say. He said it's a shithole. Riu ri na gitio kinene riu agatuoguo no agacoka kona ni bia turahororera irima riu gaki na akauga turake muhe mbeca mugacoka mukaiya bia ici mugacoka mugokati mukahitha bengi-ini citu ni tatu toi ni gutukua na njira ya wana ngarikiria ngauga atiri Trump guthurwo gwake ona ithui guku ni ukuona ni gukunyihia riu mundu uyu muhahami gukorwo ati ni aratuthingiriria policies tutagiririo no gukorwo twena cio na ditiria ona Bill Gates oragania ria nene thino marokite nayo ni kuhua na ni gikeno harini. Wow, riu athuri acio mekunyitana na muthuri uria wa kuria Russia Putin na uria ungi wa Korea riu ni atia mutiguthuka wa Israel Netanyahu to na alenda Palestine ni ole meorago no hena kindu kimwe ni ngera kuona hau ha Trump ngetha jitikiria ndagika imwe tu 5 seconds. Yes. Trump ni hakwari kuonania ati ni atithuranite wathani wake na Joe Biden ndira kuona akifuta kana agithitanga Fauci. Yes. Fauci niwe wane he maundu ma kuhingira Amerika ta nguku na ni arige Trump ni arigete kuhangira ndangari maniuru Trump ni arigete riu niguo Anthony Fauci ni gwenda kuona kana ni kumufuta wakeri kana ni kuruta America WHO uria abirire kumuruta no Joe Biden agicokia wa muico kana ni kuregana no horocio wa Israel gutharikira Gaza. Very good. Anikola nogela kwela la 5 seconds de jele bola Kinyanjui Latino cia yamwe limwe ti ati ni undu wa family number 1 moka matie daga ngimoke marona matikwenda tondu marona agi muima Mexico na muime kule South America me kumatunya mawira. I've lived in some of these countries na niona Kenya immigrants even Africans matie daga ni medaga kuona aya moka ni mawira megwikatia koguo it is not just one of what an issue ya kugate because of the strong families ni marora makoiga Democrats madi na bere gwetekera andu angi moke na one tumawira turamena tu ni megwikatia so there was quite a number of issues including uguiga Kamara Joe Biden ko ni alisainite tene andu magera koletwo mamenya Kamara rokire ndatwarirwo kinya handu ria gwitwarwo nigetha agicagurwo gukenda Democrats makona hihi tali kurigwo alarigwo koguo there were a number of issues which made Kamara lose. Thank and you. we hope since you are young 60 years aliokere na future in American politics. Asante. Ndo marajira wewe hapo kwa Wagua Makeri. Hiyo haiko kwa swali yetu ya leo. Wewe Macharia wagetao. Wewe we focus na maswali ile producer ametupatia all the way from Ruare. Former deputy president Dreda hede othe gorogita noguo no reke ngimwite his excellency Geoffrey Rigathi wa Gachagua ni arathire na appeal court muthenya wa Wednesday the 6th of this November allowed former DP Gachagua to withdraw his application seeking to stop high court proceedings challenging his ouster after they were overtaken by Kithure Kindiki swearing in. Tokoria terere ni accept ni confirm acceptance. Is it now former legally tweko toni jone go domete kyorie kiu go take just about 30 seconds each nigetha tuthikore Finance Act 2023. Wakili Mburu Reke njuge macira uria makorwo mahana thiini wa bururi uyu ni tuli kindu tutaga haelake ya magoti na riria mundu gwitwo Gachagua athire kuria high court ni athire kwari na issue fundamental issues iria ciatwaretwo court of appeal kwari na kindu kiari kana mundu gwitwo deputy chief justice kana na capacity legal capacity ya go set the bench
niyo tugaga empanelment ya bench ya majaji matatu. Number 2 ni kuona igwire kuria high court kwa na icio ya recusal kana majaji macio ni mekweheria ni undu wa kindu gitagwo conflict of interest. Koguo riria cira ucio wathi ni mundu mugikagia mairo kabere riria timu ya mawakili ya Kachagua yoni rora gurathie na gukiheanwo ruling iria heanagwo muthenya wa last day ni mateng'erire court of appeal makiuga ona ruling ino nitige guthomwo. We want to nigetha tondu matiendaga itige guthomwo nigetha kinya the major issue iria yariho. The major issue yari was the impeachment regular and legal and constitutional kuma high kuma kuria National Assembly gudie kundu agire fair hearing kuria Senate kuria igwire kinya ndahotire kinya gukiruga maheana wira wake riria arwarire. Kuma issue ciarehetwo nyingi muno cia public participation wali in order ni kwari na issue ciarĩ kana na mundu to ni muigagatie kwihitirio gwitwo Kidiki IBC na capacity yali twina IBC igihota kuruta wira uria gwatuikaga ni atuika consulted. Koguo there were number of issues. Koguo kiria withdraw ni kuga now that Kidiki has been ni atuika ni akihitirio. Koguo gutiri issue ingi ya kuiga cira ucio, but more important the major case tondu menye mundu gwitwo Gachagua na interest ya kweheria impeachment yo, because if he doesn't do that agerega gwika uguo menye ndari constitution ni ramugiria kurugama in future na ni ramugiria kwandikwo wira wa muingi. Koguo cira uria kuo, koguo ni issue ya kuga riu tutingitira tukirwira impeachment kindu gwitagwo Kidiki ndagatuike ni akiheo udi kana ni akihitirio wabici tondu that has happened na hatire bata ya gukorwo gicira in vain. So kiria kireheririo ti kuga ati ni etikira ria gwekirwo ni kwagiriire, no kuga rega reka tuheririo application ici nigetha tucire the major case ya ku determine whether the impeachment was regular, constitutional and legal. Very good. Nyitira hau Wakili Mburu Machua, Wakili Harrison atanaheana maoni. Dr. Adrian araiga no nginya akinye ono akinya mathaa ma kuhunjio araiga ni due to public demand. Kameme kayuka moigi tunyitanire na Modern Furniture Pacific nituragwetera kirugurio kinene kia Modern Furniture Pacific Nakuru branch ni 5 Novemba 15 nigoko shimanie na team Rahoka na team Shanjamoka emwe kwemwe kuma Nakuru 58 haria hari Taski Supermarket nyukari githirio rwimbo ni muigai wa Njoroge Waithaka wa Jeni Tony Young Miriam wa Muthogo Wajiro wa Waya na Gengi MCs ni Chachi MC Jesse na special appearance ya Muthe Kihejo ni Friday November 15 Korea Nakuru 58 tukiruguria ruhonge rweru rwa Modern Furniture Pacific. Kameme kayo kamoige. Hello Wakeruba Baby T Mathahen we rumo ni uroya thimu niki na nduraria. Hello Baby T ya kondo kwa thimu ni ndigotinda ngithikiriria amarimo muratha kana kuthuthanie nie ndathie ni megokora na Ivasha haria stage hari ukora marori maingi ma Prestige Majarin hau ni hodera rathiage Naivasha, here we come. Gatatu gaka oko shemania na team Shanjamoka emwe kwemwe kuma Naivasha town o haria main stage. Kayo kamoige kameme wenda rugambi rwega rwa thimu tuma demo n kuri 23175 hatari kidura rihio 23175 tugithie na mbere na gucanjamuka ni ngatho kuri wora tuthikiririe wi guku Kenya na kuria na Kenya. God bless you so much. Na ni turanda gukuririkania tugithie na mbere na Tunorwo Kiwatho ni njui ni hindi urehaririria kuria gathari we kwanza urenda gatheri agetha mugwanja kirorete ciana ndu ni iracunga cirikiti ino ciatinda muci riu. I don't feel like waking up in the morning. Let me sleep because of school. Naitwa Sims Mr. Kikukura nataka Prestige marada rugo ginyo mwote wa gutohokia na wena thiage ni Prestige magekirwo ginya irio-ini magekirwo ngima-ini magekirwo githeri-ini kamucere ona ngimendete spaghetti. Naitwa Sims Francisca na unataka kukura spaghetti na unweke Prestige Majarin Prestige ni hata kugweta wega no hari tore ke ndaramenya ni Sims
kale gathikagĩrĩria ground athikagĩrĩria ground gakogati kwega. Prestige onekaga supermarket na duka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe. Nĩ wega rĩrĩa ũgũthiĩ duka-inĩ wĩtĩkĩre kũgũra Prestige margarine. Nĩ wega gũkwĩra mũthikĩrĩria atĩ we mũikari wa kũrĩa gwĩtagwo Naivasha na matũra marĩa marigicĩirie ndĩna iheo Kĩondorita mũthenya wa Wednesday tugakorwo tũgĩcanjamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kesho kutwa. Tutakuwa Naivasha Jumatano the day after tomorrow tugakorwo Naivasha. Yes. Nigetha rĩu Thursday tucoke tũgĩre edit. Friday tuharũrũke twarauke na tũcanjamũkĩre mwena wa Nakuru County. I'm telling you itakuwa fire. By the way ni city. Na city. Yeah, city. Ona rĩrĩa rĩrĩ Jimu wacho mabaito ndakona na Ikuru rĩ akũharĩrĩrie tũirio. Na Devi wa 7D. Ya 7D matuharĩrĩrie kĩndũ kĩega. Tũigue wega. Nake mũndũ gũtwo modern furniture. Amenye nĩ tũharĩrĩirie magego. Na kĩrĩa areka rĩ nĩ atũna indo ithuĩ tũkehanga. Aingĩra irima. Hata kwambia gũtũra kũrĩa tũgũkoma kũrĩa we arenda. Tueshia SHA nigetha wakiri acokie kĩũria. Na ihenya angĩkorwo ndũreyandĩkithia gwa SHA tafadhali wĩyandĩkithie gwa SHA nigetha ũkenere motungata matarĩ marĩhi wona wathiĩ thibitarĩ cia level 2 na level 3. Thingira rũrenda-inĩ www.sha.go.ke kana ũcere wabici cia SHA kana Huduma Center na ũririkane gũkua your birth certificate. Angĩkorwo wĩ mwandĩke hihinya *147# ũrũmĩrĩre makinya nigetha wone nama kana mũkwandĩki nĩagwĩkĩrĩte thĩinĩ wa SHA. Very good. Nĩ ndĩrenda mũthikĩrĩria kahe mawoni. Tũtũragio nĩ mawoni. Ithuĩ tũrĩ andũ a gũgũthikĩrĩria. Ithuĩ tũthikagĩrĩria mũthikĩrĩria witũ, tũthikagĩrĩria Wanjikũ. Ũnjĩre mawoni maku nĩ marĩkũ megiĩ SHA. Nĩ wĩyandĩkithĩtie, nĩ ũthiĩte thibitarĩ icio cia level 2 na level 3. Maũndũ macio megiĩ dialysis, cancer care kana oncology, maternity, maũndũ megiĩ mental wellness. How is it? Is it smooth? Urenda kĩ improve or how is it? Generally uratwarithio atĩa nĩ SHA ũtũme kũrĩ 20014 nigetha feedback yo tũkeherwo tũkĩmĩkinyeria ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Hau nĩ hega. Hapo ni sawa kabisa. Overspending? Nil. None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuendembele, not new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Right. Yes, T-Board of Kenya ni maragwitira summit ĩrĩa kũrĩa Sarova White Sand Beach Resort and Spa Maabatha nĩ kuma tarĩki 14 nginya tarĩki 16 mweri ũyũ tũrĩ kũrĩa Maabatha. Nĩ ũkeyumĩria tũkũngũĩre cai witũ. Peter Francis arori atĩrĩrĩ. Rasi ereto Charles Njoroge na Peter Francis. Aterasima mungechukua hiyo advert ya SHA. Lazima tukwambie alafu unatupea maoni. Yes. Tuambie kama nimekusaidia ama haijakusaidia. No, gugata wakiri with all the due respect. Yeah. Itagushinura modo. Na reke tumene shughuli cia githungu. Tafadhali wakiri reke tumene shughuli cia githungu. Right, maoni makumegie ohoro cio wa appeals kore court of appeal just in 1 minute. Yeah. Mweri thatu mweri ũyũ igoti rĩa appeal nĩrĩetĩkĩririe mbũtũ ya wakiri wa the Deguajiros and the others nigetha ma-withdraw. Ithuĩ tũrĩona cira ũkoniĩ kĩrĩa kwamũrwo kwa deputy president na ũgathikĩrĩrio mweri 16. Okay. Na nĩ twakĩhoete tũheo bench ya majaji matano arĩa mathengetio Justice Mrima, Justice Ogola, Justice Mutumia ũcio the lady Mugambi. High Court o nĩ ũmwe wa macira marĩa makinyĩrĩirio na system ĩkĩgwa ĩgĩthiĩ nigetha marĩa mangĩ magĩthikĩrĩrio rĩ witũ kĩgwo pending suspended. Rĩu ũrathire kwĩ jaji wĩtagwo Bahati. Yes. Justice ũcio nake arauga atĩ na mawakiri mau mothe nĩmokĩte na makiuga atĩ nĩmekwenda kahinda nigetha macokie. Rĩu wewe igoti-inĩ nĩ ũndũ wa on behalf of His Excellency the DP na kuga kwa mũno kwa Kindiki kwarĩ na mageca na gũtirũmĩrĩra gatiba na ndagĩrĩirwo na gũikarĩra gĩtĩ kĩu. Rĩu mũgacemania na Dr. Adrian. Tukang'ethanĩra kuo. Tukang'ethanĩra na Deguajiro
twikuo riu gakiuga akienda gugiuka ndecirwo na akienda tumaoni. Absolutely Ona yocio ona ni akinyire reke akinyire turacoka mai tuikarire ihiga atagiuka in fact Bro Amazon nari na egete biu karibu sana ginya ni ira ugayo gomo kugaga ginya ni waira ciro cio kana wa gutengeria maisa ciro cio ni waikarira wakiri Adrian ginya ira kautaracogaga my son onakorwo no gugitha kanyamu ga gugikia mareharirie riu kuhamba ndege mathiko mathi makari iria marakiminjukiirio othe no ndumakaririe mwaki biu aya nyitira ciro rioho nyitira hau hacira twambe tunyite ogeni wakiri araiga ni etitio na njira nene muno athikiririo maretie nginya namba ya WhatsApp. Karibu sana muthuri uyu ni akugite hweri wa wi ni wega ngakuhe uhoro up to date no up to fast forward ati muremwo ni ndugwa augaga nja kwi mahiga jeriko jakujigirira nini ukugite akirire igire oguo ni akugwetete no matigo kiurio. Karibu sana Dr. Adrian. No ni waira we kawagia stress maitho maku ti mega ndamunyita mbaru honestly riu uronekana hana waki Kinyanjui oyo no ire tataga cagua ciro cio ni uraguikarire we mani uraikarire Wakili Kinyanjui na Wakili Kinyanjui na cira kuu bado wa impeachment weru atete ni tuka hau waikarira giti warikia guikarira hau kugeiria andu ya bengeithie muthikiriria good afternoon karibu sana karibu na ngakena muno yes ni undu wa thikiriria ni makoretwo makijariria amwe na amwe kujuria wathire ku no ndi kundu thiete akwetwo gwethe njera citu ni korane kaundu ta kau yes no ni maundu ma wira unfortunately magako magicoincide magoka Mondays yes tondu most of the important decisions cia bururi uyu imekagwo Monday teria twamikio muthi ni twagia na replacement ya deputy party leader wa United Democratic Alliance yes ni kiama kihekete gitio thi ngima ni undu wa mutabarire wakio wa maundu yes joke no ngoretwo ngikiruta wira wa gwitungata ni ndakuria ni ndungata kuria kwa Transport License Appeals Board yes na ni tuteithĩtie andu aingi muno aria makoretwo mena thina wa maundu megie barabara SACCOs ya matatu he hindi wanjirire ni ma suspended SACCOs nyingi yes na nyingi ciacio ni tucoketie oh yes that's true koguo gwakinya ni maundu ma barabara gutire mundu agi no korwo agithinika as long as I'm here yes kwena mundu ina issue ya barabara ya matatu dereva ya sako maundu macio mothe ukandehera ngadi namo real time riria ndigite-ini wewe mundu wako ndina maundu real time karibu rirakena na ngwiciria ni tukona mawakiri a nguvu guku na riria itarari kuo ni njui muthikiriria no akoretwo gitarwo na njira nene Tunorwo Kiwatho ni ngwicokia ngatho kuri Wakili Mburu Machua na Wakili Harrison ndu wa kwirutira kwanyu kunene nigetha tuhigie muingi witu makiria muno mwena-ini wa kiwatho. Karibu sana. Riu ni ndagiuka riu ndi haria mukinyetie no tugugutwara ni njiragwo ni maundu maingi magwetagwo mamwe ma kujaka na mamwe ma kujibicura tutire twagucinura in fact ni twokire guko tukiuga tutirehaga muthikiriria Wakili kumba to Wakili witu arari kuria magoti-ini macio Wakili Ndegwa Njiru arari kou Wakili uyo ena cira kou koguo tugagikena na we ni urarutire wira waku na mawakili aria angi marakiruta wira wao tugakunyita ogeni no ndiragiciria mamu wanyu kuria kiharu ni mwega baba wanyu ni mwega na kiiru witu niega ngai no maikaritie na no maragitindikana na maundu mao na ni ukio aciari akwa nao no makithiathiete kemiaka koguo hatikiagaga rimwe kaundu gaka guka ka mwiri na ngai gakimateithia maundu makinya hau very good otherwise karibu ni gikeno
na gwiciria mawakiri angĩ nĩ mekũrĩkĩtie kwaria tondũ agĩkora matinda makĩaria raciki nĩ maririe rĩrĩa thĩ itakoretwo kuo igwiciria kiugo kĩngĩ mekũbatara kũgweta ndio kwamba kũhe opportunity yo na tukore karibu sana nĩ twakena nĩ gũkuona we are very happy when we see you nĩ tũrarũmagĩrĩra na tũkona ũkĩruta wĩra mwega na nĩ wega client ndakorwo wakiri ndakorwo na cira wake akorwo na cira wa client koguo we appreciate you ona gũkorwo you know for a job well done tondũ nĩ wakĩrepresent client waku na ũgakĩheana his point of view karibu sana akorwo no gũkĩohora hago ndangĩra kĩohirwo koguo we ũrarutire wĩra wa client yaku kũrĩ andũ wakiri mamenaga wakiri ati wakiri Kinyanjui maranyua cai na wakiri Kamotho na mara represent different parties rimwe client maka expect tuhĩtanie na wakiri Kamotho na ithuĩ nĩ wĩra tũreka atĩa ona wakiri Ndegwa Njirũ nĩ igire ndarĩ ya support Rigathi no nĩ client wake so nĩ wega andũ makamenya ũguo atĩ mangĩona makamenya Kamotho nĩ wĩra ekĩte atĩa ahetwo na no wega gũkĩheo wĩra na kĩrute to the best of his ability the best to his ability very good tukomba tukwĩhutirie cia USA nigetha rĩu tũgũkinyia harĩa tuma ha cira wa igoti-inĩ nigetha tuthi kũrĩ Finance Act ũrĩa Supreme Court of Kenya raigire maoni maku Dr. Adrian megie ũhotani nĩ tũratũrĩte tugaga we warĩ mwena wa Trump igana kwa igana ndacoka ndirono ndĩ onake arĩ wa mbere kuga congratulations na muthuri ũyũ arasupportaga Trump rĩu nake no ararĩra na mutumia na murima rĩu no kũrĩa mararĩra I don't know what's your take na ciĩgie Trump the female kũrĩa matironeka ta magagĩathana Hillary Clinton anakorwo akuhĩrĩirie mũno ũhotani wa Trump nĩ ũkũ affect siasa cia Kenya na gũkorwo the oldest president at 78 years old baba ni ũrakiona ta akũhota gũpenya kũrĩa AU na ndagĩka cigana ona reke tũkũhe ona tũngĩkũhe cikinye nginya thaa mũgwanja nĩ tũkwamba ũgĩtambũrũkia nigetha tũcoke tũhuti icio cia former deputy president actually hau niho tũgũkinyĩtie. Thank you very much. Niĩ nĩndakwĩrire o gatene mũno atĩ mũndũ ũrĩa kandi ĩrĩa ndĩrothithia nĩ ya Trump na niĩ kandi ciakwa ti kaingĩ igũaga na ndakwĩrĩte o hĩndĩ ĩyo ngĩkwĩra he mũndũ ũkahagũrwo na ngwĩciria no ũrakĩona rĩu rĩ Trump rĩ nĩaroire gĩtĩ na part of the reason ya Trump kuoya gĩtĩ nĩ tondũ he was able to put forth his agenda. Agenda yake ĩrarĩ very clear. His agenda about his agenda was about the economy na maũndũ maya mangĩaragia ma immigration marĩa makoretwo marĩ ngoro-inĩ ya andũ aingĩ America. Ũhoro wa immigration nĩ ũhoro ũkoretwo ũrĩ a big issue thĩinĩ wa America ũkagĩa na feeling atĩ kũrĩ andũ maroka kuma mabũrũri mangĩ makoya opportunities iria ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩoywo nĩ Americans na rĩu Americans makaga mawĩra na makaga maũndũ ma gwĩka. So to the indigenous Americans athũngũ arĩa a rũkonde rwerũ acio rĩu nĩ ndeto maroyaga no ritũ nake Trump nĩ arahotaga kũmacogera wega akamera nĩma andũ aya niĩ ndaingĩra obici aya othe mokaga gũkũ maumĩte na kũu nja na akamera nginya in very descriptive terms maroka makamũraga na makarĩa tũnyau twanyu tũgui twanyu tũtikarĩo rĩngĩ. So the message ya Trump nĩ ahotie kũresonate na majority of the Americans. Rĩu nayo candidature ya mũndũ gwĩtwo Kamala Harris nĩ ĩrarĩ a bit shaky tondũ up to now it is not very clear what Kamala stood for. Ona rĩrĩa oragio atĩ nĩ atĩa egwĩka differently na Joe Biden augire rĩu egwĩka differently na nĩ ũramenya Joe Biden already nĩ ahotete kũhakwo ndoro na njĩra nene. First nĩ mũndũ gwĩtwo Trump akauga nĩ is a sleepy Joe akauga ndarĩ ũndũ amenyaga ndũĩ rĩu she was not able to bring any hope, objective and hope kuri andu aria meciragia hihi after Biden kwehera ni megukorwo mena a better representation. Riu despite ya gukorwo mena mbeca nyingi tondu campaign nayo ya Kamala Harris ni yabanditwo muno andu ni mamuheire mbeca itari ciondeka within a very short time. Trump aratuirio ni ngai nĩ tondũ
gwakinya ni funding ya campaign yake ni arakoretwo cambicĩrĩtwo mũno akerwo ena macira actually ge compare the model ya campaign ya Trump ni rathiĩ kũhana na campaign ya ĩrĩa yekirwo nĩ mũndũ gwĩtwo mũgathe William Ruto gwakorwo nĩ cambĩtio 2022 kweli uko cambĩtio mũno ũkerwo wĩna macira ũkerwo wĩ criminal ũkerwo maũndũ maingĩ ũkainĩrwo nyĩmbo iria cinagwo marugo matarĩ mega ũgacambicũrwo no at the same time ugakorwo agenda yaku nĩ clear na otoria turona thaa ici agenda ya the president despite the fact that kuri ado marame critique na makame challenge which is a welcome thing in a democracy still ni ironeka ni revolutionize maundu maria areka ni marathi magicenjagia na that compares with the tenure iri ĩngĩ yarĩho ya mundu gwĩtwo Trump warora ko no ko ni ta maundu ma economy inflation igwite up to 2% from a high of over 10%. Maundu ma fuel makagwa maundu ma irio mitu makagwa maundu ma fertilizer makagwa whether you want to say it right or not it is a reality there has been a significant change at the economic front riu mundu gwitwo Trump ni turakihope maundu no meguthie kwagira ni arenda bare ikuria Ukraine na Russia ikorwo igithira tonake mundu gwitwo Trump ti mundu despite uria aputagwo ni mundu wendete thayu muno he is actually one of the people who are very much misunderstood ni mundu wendete gukorwo kwina maundu magithii na mbere makimprove teni yake othe gutiri handu arunchire bara for a long time America head ya Trump gutiri handu yatwikire an aggressor so approach ya Trump ikoneka ni approach ya enhance standards cia locally very non-interventionist ti mundu ungiuka go Kenya gutwira ni renda to recognize rights cia LGBTQ na maundu ma muthemba ucio he will stick to his lane as long as things that are in under consideration theyiguteithia andu a bururi wake oko ni ta engagement cia kibiashara it will be at an arm's length without conditions without having to mix them maundu mangi maundu social na maundu ma muthemba tocio ni hakinya ni biashara muka discuss biashara in terms of uria bururi wake guteithika no uria bururi wanyu guteithika so we anticipate ni undu wa ascendance ya Trump guthie into power ni tukuona some outcomes iguteithia bururi we expect some prices to come down we expect some more stability across the world in terms of peace bara ni kunyihanyiha na maisha mahota kwagira very good ro ni twacoka twingire kuria the appeal courts na ni jo icio ni gutaukwo makiria Wednesday mweri the 6th of November Deputy President former kana tutumwite His Excellency Geoffrey Rigathi gukorwo withdraw his application seeking to stop high court proceedings challenging his ouster after they were overtaken by Kithure Kindiki swearing in. Does this confirm the acceptance by the former DP of his status as former? Na ndiwe legally hau kuu ni kuga atia kiu nikio tu kiuria tuma nikio Harrison aguthia kurikireria gucokia nigetha tukirugia itha nawe wakiri Dr. Adrian Kamotho utuhe maoni maku tucoke turore cigie Finance Act na Supreme Court of Kenya uria marakiugire na tuhinge na atumia itu ni moragirwo muno ndiwe ni ya maraturagira atumia our women our girls cigie femicide at the DIG Lagat araigire at least 97 women ni moragitwo kwa kahinda ka 90 days 3 months can you imagine jira itaramenyeka ni aya maraturagira atumia no cio roraga mutumia no roraga iretu na tuigue mawoni ma wakiri especially to the women to the young girls advice ya mawakiri society nayo era protect airetu na atumia atia women reps aito makirete atia atumia women reps ndiraigwa mutumia no mwe tiga the CJ Kome akiari horo uyu makirete uguo niki what's going on kurathi atia no roraga atumia ndeto icio ni tukuhinyirio koguo tukurugia itha wakiri korono mujitikirie na tugicokereria na ciuria icio igiri cia kuhinga
Kiambu itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimanua Matangi ikinyitana na kamiti ya migundano NLC ne komenyithia andu aria ngondo cio irwo ni kanjo na muthufari ni undu wa waki wa indo ta minada farafara borithi thibitari irathi cia nathari na ingĩ ta icio manene maratathi mao kwambĩrĩria Jumatatu tarĩki 4 mweri ũtũrĩ o nginya Jumatano tarĩki 4 Dithemba kuma thaa 3 rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ wabici-inĩ cia sub county na cia muthufari iria ihakuhĩ nawe indo ici no nginya ũrehe kopi ya gĩbandĩ na KRA pin allotment letter kana offer letter minutes cia kanjo kana muthufari kopi cia RIM kuma survey marithiti ma marihi aria makuite death certificate kopi cia succession na grant search current mutation form wĩira ũngĩ wothe kuma kanjo ya tene ndeto makĩria na ũcerera wabici cia sub county kana head office Red Nova Kiambu town. Dr. Kimanua Matangi, making Kiambu great again. Right, turogeitha tucokererie na wakiri aitu ni tondu ni makinyite othe Dr. Adrian Kamotho ari haha Dr. Mundu gwitwo Mburu Machua na mundu gwitwo wakiri Harrison Kinyanjui. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ maũndũ maingĩ mũno twereire mama boga kwĩ mũndũ mũgwetaga rĩu kwĩ mũndũ mũgwetaga mũndũ wa boda ndikwaga kwaria ndigũtumwo kanua no tũgũthiĩ na mbere na kwĩra president andũ mathi thibitarĩ matirona huduma fara citũ ciaga gũthondekwo tũtikwaga kuga na tumesema mkirudisha hiyo finance bill kwa njia zozote zile Wakenya watatoka tena tuseme la no juji mwingi witikire kugiririe na huje maugiririe nyamuyo tukufanya ndigacoke tikwenda nyamuyo na hanini oma uigiririku no shaba. Profesa Kĩndĩkĩ kũiyũkia gĩturwa kĩa mũnini wa mũtongoria wa UDA thutha wa kũrutũrũrwo gwa Gachagua na cira wa kũregana na Adani gũtwarwo tarĩki 27 mweri ũyũ. Kuma ikombe nginya makomboki-inĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩgumo kũrĩa ũratanyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.0 FM nĩ mohoro ma thaa 7 kuma Kameme njĩtagwo Njogu wa Shira. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Abraham Kithure Kĩndĩkĩ na iyũkia gĩturwa kĩa munini wa mũtongoria wa kĩama kĩa UDA gĩturwa kĩrĩa kĩraikarairwo hau kabere nĩ ũrĩa ũrarĩ munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua akĩanĩrĩra gwĩtĩkĩra kũiyũkia gĩturwa kĩu gĩikaro-inĩ kĩnene gĩa kĩama. Profesa Kĩndĩkĩ eranĩra gũteithia mũtongoria wa kĩama ũrĩa nowe mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto harĩ gũkinyanĩria ũtungata kũrĩ bũrũri. And therefore, I am very clear in my mind what we need to do as a party going forward. Of course, the second role, which has been bestowed on you again with a lot of humility this morning, I accept, other than being a party member, to now serve as deputy party leader. In that role, I expect to assist our party leader as he steers our party, as he steers the country, as the leader also of the country at the moment, so that some of the functions that he delegates to me, requests me to assist in, or I am asked to assist in by the party, I'll be more than able, more than willing and available to assist in. Kajo nene ya kĩama gĩtongoria mũikarĩri gĩtĩ Cecily Mbarire yugĩte kumana na kũhagũrwo gwa Gachagua ndangĩhota gũthiĩ na mbere gũtungata gĩturwa-inĩ kĩu gĩa kĩama. 145.7 of the Constitution of Kenya, as read together with Article 8.2.19 of the UDA Party Constitution, His Excellency Rigathi Gachagua is unable to perform the duties of the office of the Deputy Party Leader and subsequently ceases to hold office as Deputy Party Leader. The National Executive Committee now resolves to designate His Excellency Professor Kithure Kindiki as the Deputy Party Leader of the United Democratic Alliance Party effective immediately. Igoti nĩrĩtĩrĩtie cira ũrĩa ũhandĩkĩtwo kana ũhandĩtwo nĩ kĩama kĩa Wiper ũrũndũmwe na ateteri ihoto cia ũmũndũ wa kũregana na ithugunda rĩa thirikari gũthecanĩra kĩrore na kambuni ya ũhĩndĩ ya Adani gũiyũkia ũramati wa kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA. Igoti rĩa Milimani rĩtwarĩte cira ũcio nginya tarĩki 27 mweri-inĩ wa 11 makĩaria nja wa igoti Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa arĩa nĩo mawakiri cira-inĩ ũcio marauga no ũkorwo ũrĩ ũgwati munene kũrĩ bũrũri kũneana indo cia bata makĩria kũramatwo nĩ ageni. We will say no
because it's important. Si ni kweli? Yes. Tunasema la. Yes. This one individual called Adani grounds Jomo Kenyatta because he'll be controlling Jomo. Same Adani is controlling our healthcare. That Adani, Shah, or Chief, whatever, he actually paralyzes our healthcare. Will we have a country? No. So we are saying no to this Adani deal. And we are again, even as we fight here in court, as leaders of the opposition, we want to tell this government to be responsible and to drop this Adani. Arutwo makiria ma 900 nĩ maingĩrire kiumia gĩa kerĩ kuma kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka ũyũ kwambĩrĩria. Arutwo acio marokire gũikarĩra kĩgeranio kĩa mathabu iratathi rĩa kerĩ na thutha-inĩ maikarĩre kĩgeranio gĩa gĩthweri iratathi rĩa gatatũ. Nake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Dr. Belio Kipsang arauga rũhonge rũu rũtigũtigithia ũnyitanĩri na honge cia ũgitĩri harĩ gũtigĩrĩra igeranio icio nĩ ciathiĩ na mbere gũtarĩ mĩhĩnga. Kwaragia kaunti-inĩ ya Naikuru. I would want to thank the regional commissioner, our regional team in the Ministry of Education, the Teacher Service Commission, and the entire multi-agency team that has been able to drive this exercise quite well in this region. I can affirm that from the reports that we have been receiving, from what we share with our colleagues at the Ministry of Interior, we have not had any substantial serious issues that touches on examinations in this region. This region also, we have always had challenges, mainly in the North Rift region, on issues in security. But this time, we are very happy with the work that our colleagues at the Ministry of Interior has been able to do, that our children are doing their exam in an environment that is very conducive. Hamwe na uguo Dr. Kipsang arauga thuthuria wa ngero ĩrĩa ĩratabanĩrio thukuru-inĩ wa Shainas kũrĩa mũrutwo mwerũ oragirwo na njĩra ya gũthecwo na kahiũ nĩ arĩa kũrerĩkana nĩ arutwo arunake. Ndeto ĩyo no ĩthiĩte na mbere gũthuthurio. County Commissioner that they have been able to adequately deal with the issue, and they have narrowed down on all the issues that they needed to deal with, and that all is being handled by our investigative team and the investigative systems, and therefore it will go to the next level where it will be dealt in a way that it must be dealt. For our center managers, asanteni sana. You know, we are focusing on this year's exam, but we need to acknowledge the good work that you did last year. Arĩmi kuma matũra ma Icuga na Garariga marĩa marĩ mũhaka-inĩ wa kaunti cia Laikipia na Nyeri no hathara maratara thutha wa mĩgũnda yao kũhithũkĩrwo nĩ njogu. Njogu ici irerĩkana gũkorwo irĩ thama-inĩ ya kuma mũtitũ wa Mount Kenya ikĩingĩra nyanjara-inĩ cia Laikipia ta ũrĩa Wambui wa Icugu aratũtirihĩra. Aikaria ya arĩa nĩ arĩmi maugĩte njogu ici irahithũkĩire mĩgũnda yao thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio na rĩu matigĩtwo na hathara ĩrakinyĩria mamirioni ma mbeca. Mĩthenya ta ĩtatũ ĩrũmanĩrĩire njogu nĩ ikoretwo igĩũka gũkũ gwakwa mũgũnda-inĩ na igoka mĩgũnda-inĩ ya arĩmi atũriganĩtie. Arĩmi ta 20 itũra-inĩ rĩrĩ nĩ makoretwo mahũrĩtwo nĩ ũhoro ũcio wa njogu nĩ irĩte igathũkangia indo nyingĩ. Tukoretwo tũgĩkorwo nĩ njogu o rĩrĩ indo citũ ciakũra igacithũkangia igatũtiga tũrĩ andũ athĩni igacoka igatuĩka atĩ nĩ irathiĩra nginya barabara-inĩ na nĩ irakuhĩrĩria nginya mĩciĩ-inĩ itũ. Njogu ici irerĩkana gũkorwo irĩ ndũru nene cia makĩria ma njogu 10 na iraingĩra mĩgũnda-inĩ ya ũtukũ kũrĩa cianangĩte makĩria ma mĩgũnda 10 matũra-inĩ maya. Gwakwa mũciĩ-inĩ nĩ gwokire njogu kĩndũ 10 ani nĩmĩte mboga nyingĩ mũno no mboga icio na nĩ rũni njoyete nĩgetha njigĩre mwanake wakwa ũrarĩkirie cukuru na nĩ hũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno. Ta gwakwa mũgũnda nĩ irathũkangirie nyanya ndĩratuaga na nyanya ĩraheaga ciringi ta 10,000 o kiumia iracoka iroka iramĩthũkangia ũndũ rĩu thaa ici ndingĩhota kuona kĩndũ. Irathũkangia pilipili hoho, irathũkangia courgette, irathũkangia gĩtũngũrũ na irathũkangia marigũ na igwa. Rĩu igandiga ciathũkangia source of income yakwa yothe. Makaire thirikari kũmarĩha hathara ĩrĩa yumanĩte na wanangĩki wa njogu ici makiuga ũrĩmi wao nĩguo marehokete nĩ rĩu matigĩtwo na ũkĩa mũingĩ. No rĩu kũringana na ũrĩa mũgũnda ũikaire ona aruti akwa wĩra ndiũĩ ngũmarĩha nakĩ tondũ
hathara yo ni nene muno riu uria ndingiuria thirikari mbeca iria tuhuthirite indo iria ithukangitio mahote kuriha na ihenya niguo hote kuriha ngone runi ru ndinaruo na ruti akwa wira. Afitha wa ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka KWS wa Laikipia irathiro David Mwasi niekirite mukonde kuri na ndoru ithano cia njogu ikoretwe ikiurura gatagati ka mutitu wa Mount Kenya na matura maria marigiceirie runyanjara rwa Olpajeta, akiuga ruhonge ruru ndirwanjiriirie kuhitana na nyamu icio gucicokia kuria cibatie. Andu-ini ha Kameme Kayuka Mwingi, Laikipia, nie ritwa riakwa ni Wambui wa Icugu. Muthio mohoro ma thaa mugwanja mohoro mangende kunengereria cihanda thaa 8 njiragwo njogu wa cira Oma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayuka Mwingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro, hura thimu namba 0704 111 555. Thank you so much. Tuthiete wega ni Tunorwo Tunorwo Kiwatho. Ni ngatho muno muthikiriria wa Kameme wewe guku Kenya na kuria na Kenya. Muthenya wa umuthi twina wakiri Dr. Adrian Kamotho, twina wakiri Harrison Kinyanjui, twina wakiri Mburu Machua nake wakiri Ndegwa Njiro akoro ena cira na Ikuru no ni akiuga ni akorwo agituthikiriria. Ni ngatho. The Don ni aranjira karibu sana. Asante sana. Leo Don riu ni yaruta wira mwega. Muthuri wa nguvu. Mundu gituguthaga kidogo no mwega. Ni muthikiriria witu wa mamurigo mitambo-ini tugagicokia ngatho ona Maina wa Rimuru. Asalimike sana. Kabisa. Tucoke hari kiuria nigetha tuthi turikitie ithaini riria kurikiriria. Ndona nake wakiri Mburu Machua ni maingira menastasi. Ashari niguo wakiri Mburu Machua nao ni maingira. Ya na Ngai akireo gitiini. Ngai areo gitiini wakiri Harrison. Tumenyagira ni kuhega tumai twa kunywa. Tondu ino limwe mundu ni la gukundio tumai. Noguo. Very good. Wakiri Harrison. Ndikuregetie thengio muno na ndagika imwe. Yes. Riu ciro uyu ithui ni twakibaidire na nake Dr. Adrian ni akiugweta ni ui no ciro ucio ni maraurira muno tondu urauga Deputy President uyu uretwo Kindiki ndathurirwo ndamurirwo ona ndari aveto ndari nominate kuri nomination yake ndiri yahitukio kuri bunge ndari athie bunge riu ni manetigera macokio mau nigetha onanie tondu kindu gitagwo public approvals public appointments Parliamentary Approvals Act yugite no nginya ugithie kuri we committee yo nigetha uthie ukihungwo mahuri na ndagithire na riu tugacoka tugakiuga ati ona impeachment iyo ya His Excellency Gachagua ni ina mageca riu kiria kiratumakia ni ati jaji ucio ndanakiuga ciro ucio turanirwo na macira mau mangi na arakiwikira mweri 16 mweri uyu ni tugugicoka igoti-ini riu nikio ndirauga atiriri tiwega judiciary gukorwo ndirahiukia ndeto eno ya gutua cira wa Gachagua na njira iria agirire muthikiririe ni ngwenda gutheririe kuria Court of Appeal kiria wakiri wa Deputy President Gachagua mara withdrawire ni hoya riao kwihitithio kwa Kindiki ta Deputy President kurugamio ni marathengirie ihoya riu no kuga ati bench eno ya majaji maya matatu ithengio na Deputy Chief Justice Mwilu ndari na wathani wa kwamura bench iyo ihoya riu ririo cira kiria Court of Appeal. Yes. Na ni ndiguthikiririo mweri uyu gwiciria kiumatirorire Dr. Adrian no atugwetere ni muthenya uriku reke appeal iyo ya macira mau January next year. January 25. Asha ucio riu ni cira ucio we majaji kwe majaji mo matatu no kiririria appeal yo yenyewe ya guthengia majaji mau iroka mweri 10 ngucia mweri 14 athiurore wega appeal yo yenyewe ni iroka Court of Appeal riu kogo heno tiganu riu gakiuga atiriri muthikiriria bare no nio marenda kuhoria na ekuria igoti-ini
na niĩ na kĩeha mũno kuona atĩ igoti nĩ rĩnyitĩtwo ndikuga mateka na rĩratongorio nĩ mũtongoria wa bũrũri na njĩra ĩtagĩrĩire na we nĩ ũrona mũthikĩrĩria na article 159 2A ya katiba yugĩte justice must be done to all. Yes. Na honeke kĩhoto nĩ kĩratuo no rĩu haha Gachagua nĩ arathingĩrĩrio na rĩu nĩ twerwo atĩrĩrĩ atĩ ona Kindiki nĩ ũmwe kwamũrwo na nĩ ũĩ wega article 4.5.5 ya UDA constitution yugĩte NEC no nginya yake yambĩke mawatho regulations cia mũndũ kũrutwo angĩrutwo na njĩra ĩrĩkũ ũcoke ũrore article 24 ya UDA constitution chairperson makoragwo marĩ igana ti ũmwe nĩ atatũ rĩu Gachagua gũkorwo ena cira igoti-inĩ rĩu NEC nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ya UDA nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrũgamia ngĩrĩkĩrĩria ngauga NEC ĩno ndĩneta mũcemanio andũ agĩtarwo gĩa gatagatĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũheo kamweke abotige kũruta Gachagua ta deputy chairperson tondũ hatirĩ na mwanya hau hena deputy chairperson angĩ mangĩtwarithia tu na mbere eterera cira ũrĩke. Very good. Tũkũigua icio cia kũrĩa igoti-inĩ tondũ wakiri Adrian akĩrĩ haha na tondũ akiuma igongona-inĩ rĩu rĩa gũkorwo makĩthura mũndũ gwĩtwo Professor Kindiki eta deputy chair wa UDA ona kĩũria kĩu nĩ agũtũhutĩria na nĩ agũcoka atũhutĩrie kana nĩ kwari magoti nĩ marekire haki gũkorwo magĩtĩkĩria Kithure Kindiki Professor DP thaici gũkorwo akĩhĩtithio. Very good. Dr. Adrian Kamotho. Yes. Ũhoro wa magoti. Tondũ we have a challenge. Yes. Andũ mathiĩ igoti-inĩ rĩ magatwara cira igoti-inĩ no mathiĩ mahota maheo order tondũ cira ũcio wa Gachagua initially kũheanĩtwo conservatory orders. True. Hĩndĩ ĩyo matwĩririo magoti mega. We have so much confidence in the courts. Nĩ twĩtĩkĩtie magoti nĩ megwĩka kĩhoto na maũndũ ta macio. Yes. No rĩu gwakinya justice yathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ tondũ na igoti rĩ tiria mũndũ ũmwe na ordinarily twita mawakiri we do so many cases for our clients. Sometimes they go away. Yes. Sometimes they don't go away. True, yes. Sometimes we win on appeal. Yes. Na uguo noguo. Uguo nĩ marahetia muno especially mawakiri arĩa makoretwo makĩrũgamĩrĩra mwena wa Bwana Rigathi nĩ ũndũ wa gũkĩrĩra magoti at the convenient time rĩrĩa mona maũndũ matiraikara ũrĩa mekwenda na nĩ marĩithĩte icio ya magoti nĩ ũkũririkana one of the application mamĩkĩte igoti-inĩ nĩ ya recusal ya majaji meherie matige gũthikĩrĩria cira ũkeyũria atĩrĩrĩ ĩna baida ĩrĩkũ ĩyo application ya mũthemba ũcio kũrĩ cira ũgakĩona atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mararehwo ma attack magoti maroka rĩrĩa merwo cira wao meet the threshold. He kĩũria kĩoririo nĩ specifically nĩ jaji ũgwĩtwo Eric Ogora hĩndĩ ĩrĩa eragwo eyeherie na kĩũria wakiri Ndegwa Njirũ na Kabange kiuma ha kĩmũria atĩrĩrĩ atĩ ũrauga nĩkĩ njĩkĩte atĩ thĩna wakwa nĩkĩ mahĩtia makwa nĩ marĩkũ Ndegwa Njirũ nĩwe amwĩrire atĩa augire you are so close to your wife ũguo nĩguo oigire atĩ we na mũtumia waku mwĩ ndũgũ mũno rĩu ground ta icio no wakiri Kinyanjui ndũkagucie microphone tha ici reke wakiri Adrian wakiona harĩa ngũthiaga reke rĩu no ona gũtirĩ mũndũ ũtathikagĩrĩria na clip icio ciothe ciĩho nĩ ũkũrora rĩu ũkona atĩrĩrĩ grounds iria iratwarwo kana ciatwaragwo nĩ mawakiri arĩa marũgamagĩrĩra Bwana Rigathi nĩ ground itangĩamateithirie koguo part ya kũhotwo kwa Bwana Rigathi nĩ ũndũ wa a weak case na weak representation weak advocacy rĩu akorwo rĩrĩ akĩrĩ o hĩndĩ ndoka no tũirio waragia ciumia ici ithathatũ itararĩ gũkũ ũtathiĩ kwaria kaũndũ ũkanenga nyitĩra wakiri Harrison nĩũkũnjĩtĩkĩria njarie
Thiĩ tu na mbere. Ati marĩte ikithathatũ. Rĩu taigua. Na ati arena arũgamĩrĩri wiki. Ĩni. Tondũ rĩrĩ. Ndũngiuga atĩrĩrĩ. Niĩ ndinauga mũndũ. Ndauga weak representation. Auga weak representation. Weak argument. Yes. Tondũ ndũngiuga ũrenda jaji eherio atĩ tondũ nĩ mendaine mũno na mũtumia wake. Kĩu ti gĩtũmi kĩa jaji kwĩyeheria. No ũngĩhotwo cira ndũngiuga ũrahotirwo atĩ tondũ jaji ararĩ na mahĩtia. Nĩ kuonania the strategy. Yes. Yarĩ weak. Second na strategy ya kũrĩa Senate. Nayo no yarĩ weak. Kũrĩ mawakiri manjĩrire in confidence atĩ rĩrĩa monire kwa hiũha mũno na mũndũ wao nĩ ekorwo nĩ gũcokia ciũria mamwĩrire rĩu wegwa thibitarĩ. Na in reality speculation nĩ ũkũrega ndarĩkia kwaria warĩkia nĩ ũkwaria wa ndarĩkia kwaria kĩnjĩra rĩu haha rĩ tondũ nĩ monire nĩ hahiũha rĩ that is the advice they gave makĩmwĩra rĩu rĩ amba weherere na in reality ona rĩrĩa macokire gũcokia nĩgetha ũhote gũcorroborate wone niĩ ndihoyanaga ngano cia propaganda rĩrĩa mokire igoti-inĩ morio rĩu rĩ nĩ maugire nĩ client wanyu ararĩ mũrwaru. Is there a medical report? Is there anything? Niki mũngĩonania nginya gatũ nginya karatathi ga slip kare mũndũ andĩkagĩrwo na bairo ati to whom it may concern that the above named person was with us in this video atiarĩ kĩndũ ta kĩu. So na cira wathiĩ igoti-inĩ it is wholly founded on evidence. Yes. Rĩu ũtarĩ na evidence rĩ ndũngĩambĩrĩria kũigĩrĩra magoti uge atĩ magoti ĩhĩ nĩmo maratũgũithia kana nĩmo mareka atĩa. Rĩu rĩ wakiri Kinyanjui nĩ auga atĩrĩrĩ ati kiama kia UDA gĩtikwagĩrĩirwo nĩ kũreplace gĩticemanĩtie neck na nĩngwenda kũmũ-inform gĩticemanĩtie ndauga delegates maticemanĩtie rĩu namo maũndũ ma UDA rĩ ũkandigĩra mũkĩrĩ na constitution na nĩkĩo nyuma kuo right nĩkĩo nyuma kuo nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra katiba nĩ yahũthĩrwo watho tũhũthagĩra watho kĩama kia UDA is a strict observer of the law of the rule of law. Kũrĩa kwa UDA ndũrĩ ũndũ ũngĩka ũtekũrũmĩra watho tũtingĩtĩkĩra na nĩkĩo wona we have to be procedural. Haha rĩ hena mũndũ ũrarĩ party leader deputy party leader nĩ impeachirwo on 5 grounds on 17th October na rĩrĩa wa impeachwo article 145(7 you were on one ground just one charge you cease to hold office. Rĩu ũyũ rĩ impeachirwo na ground ithano na 5 charges nĩ kuwa wa impeachwo maita matano because one ground is enough. Rĩu no impeachwo na ground ithano na nĩ wega tũmenye tondũ kwĩna propaganda ikoretwo igĩthiĩ na mbere mũthikĩrĩria akaga kũheo ũhoro wa ma akerwo ĩhĩ bwana Rigathĩ nĩ kuonerwo neirwo gũtiarĩ na ground no grounds ciarĩ kuo na ciarĩ nĩ ciavũtĩirwo ũrĩa kwagĩrĩire kũringana na watho na ũguo tũrerwo atĩ mũgĩkũyũ atĩ ndariganagĩrwo nĩ maũndũ marĩa anona umenye mũgĩkũyũ ndarĩ hĩndĩ akariganĩrwo nĩ atĩ he mũndũ watongoririe kũrĩa ng'ondu cia Uhuru. Mũgĩkũyũ ndakariganĩrwo ndariganagĩrwo aca tũrerirwo ndariganagĩrwo ndekũriganĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa watongoririe attack na invade mũgũnda wa Uhuru Kenyatta. Mũgĩkũyũ ndarĩ hĩndĩ akariganĩrwo na atongoria acio angĩ nao magĩgĩkira acio anene na hĩndĩ ĩyo atongoria acio rĩ hĩndĩ ĩyo kwa invadagwo rĩ fortunately mũtongoria wa bũrũri rĩ he was in Germany that time I still recall. Rĩu mũndũ ũrĩa arĩ acting president arĩ bwana Rigathĩ ng'ondu cia Uhuru ikĩrĩo gwĩtwo bwana Rigathĩ no nginya tũmũhe gĩtĩo is Mr. Rigathĩ yeah we have to respect him. True yes. Rĩu rĩ UDA arutwo ũrĩa kĩ watho procedurally tondũ once you have been impeached you cannot hold any other office. Ndũrĩ kĩ office ũngĩhold ona ũngĩheo wĩra nĩ ũkũririkana rĩrĩa thirikari ĩno yokire nĩ ũndũ wa wendo mũingĩ president yarĩ naguo nĩ aheire mũndũ ũgwĩtwo bwana Waititũ wĩra kũrĩa Nairobi Rivers Commission. Ini tondũ wa precision ĩrĩa tugaga ex gratia na watho ini ũndũ out of grace na kwenda compassion inene mũno no rĩu rĩ ahe Waititũ wĩra rĩ Waititũ agĩtwarwo igoti-inĩ akĩrwo ndũngĩruta wĩra no wahagũrirwo. So in reality wanahagũrwo ndũrĩ handũ hangĩ ũngĩruta wĩra ndũrĩ wĩra ũngĩ ũngĩruta na even you cannot hold the office within a political party especially a ruling political party tondũ nĩyo in government nĩyo you are serving the public koguo naturally ũhoro waku ũthiragĩra hau na ũhoro ũcio ũngĩ uma ho nĩ wa cira ũrĩa ũrakĩrĩ court of appeal
oro wa court of appeal macoketie cira riko issue ya kana Professor Kidiki's Excellency the DP kana no ehitithio kana ndekwihitithio riu ri ni ehitithirio tondu igoti mathi kuria high court ri ni maugite ndakehitithio but the high court determined at office ya deputy president ndegio no guikara vacant ona mathaa meri is such a critical office yagirwo kuihurio as soon as it becomes vacant kwi argument era gwati kwina thiko 74 cia kuihuria office hiyo but in reality watho ugete atiriri upon the occurrence of a vacancy in that office the president has 14 days to nominate a person within 14 days president nominate mundu so that can be done on day 1 day 2 or day 14 it doesn't have to be done on day 14 it should be done as soon as the occasion arises auma hauri ni agirwo ni gutwarwo bunge avoterwo ni bunge within 60 days so no avoterwo day 1 kana day 2 kana day 60 koguo hau argument iyo matwara na igoti-ini ri ndiramateithia na nikio rona marathi makingaukaga na nimekwenda andu aria marathi represent muthuri murata witu gwetwo Rigathiri mamuhe better service in terms of representation argument ile itange muteithia mamwire atigane nacio then after impeachment it is good to tell him clearly that give for any office ndangirugama for any office koguo nake ndakeri andu atiriri ukai munyume thutha ni ngamuonia njira nduri njira ungiona ni andu ako we impeach tondu office ungigicoka. Is that right, Harrison? Na 1 second, nigga that they 1 second. Yeah, ukaigua ati. Is it true dagiran for any office? Dagiran. It's true. Once you're impeached. No na hena masira igotini. Ni darengana no go Dr. Adrian Kamotho. Ati na mawakili wiki na honorable Muite hau. Na ni kuria kanda ndagwetete hindi wegera. Dr. Adrian atuthikagiriria radio-ini. Na ni hagweta kogo kana chigo cia kuatu mukoro riu. Ati watho kauka haha president ati 14 Riu no arenda gutwira atiriri in short ati deputy president kana president agekua ona mwiri wake utari uranyita heho ati no hena mundu ramunominate hau ni ucio no waganu wana kuri ukona manja haha ni agweta hena thikũ 14 that's a gap the vacancy hau hena gap na hena thikũ ingi mahetwo 60 cia nomination approval ni bunge iyo ni vacancy no tondu aya mari moko-ini na muhuko-ini wa Ruto na ni ngugweta tondu akigwatiri ati ni erirwo ati hena mundu wakiuga ati Rigathi erirwo ni mawakili make we wirinde kuria thibitari ithuĩ tungikiuga haha acio metagwo State House makathio makaguthwo ngundi cia nda milioni 1 2 3 4 5 7 10 ati nigetha ma impeach Rigathi ucio ni uhahami ni ungumania na leadership and integrity act yagirwo ni kugwira na ithanwa inene muno kwi Ruto na mbuto yake na haiwo urakiona na ODM ni maugaga tutangehetwo bia Junet ode kugite uguo ithayo na tithiru Junet akiuga tiga ni ithu twaguteithirie Ruto ukimenyaga ndungehotire kung'aura Rigathi riu ri hakirwa ati Rigathi ni gwitwetwire ni murwaru ri ati na kide cira ndurathikiririo twi haria preliminary na mo ni mekuhotwo nikio Ruto akiuire deputy chief justice Mwilu torwa gwa mwena wa ODM ndukia point yo na chief justice ndariho ningicu no kukiriko chief justice mwenyewe akimenyaga ni athitangitwo cira-ini ucio nowe ukarikirira cira ucio ngithi Supreme Court agathi kuhitithia reke tukinye hau tondu riu ironda ni cikwambia gukira no tukiro hau wauga ati once the deputy president Rigathi uara impeachro riu ndangirugama riu hau niho kimiri na niho arenda ndikie Mburu kaundu kau riu ri nikiaroni na Dr. Adrian Rigathi ciranyu ni January ati mombe moho cira witu ni December 16th nikiarore ndari wega ndenaguo E586 ya 2024 na mundu waku ni tumuthitangite oro hau na tugite constitutional civil tukaiga constitutional na Justice Makau ni agwetete na akauga president ndari iguru ria watho article 3 na article 2 nyitire hau Harrison wakiri Mburu Machua na ndagika imwe please kuga kindu kimwe thiini wa thi ino ni tuga kwi magoti meri he magoti mara tuthiaga na he magoti ma muingi
na andu ni marorire uria rigari atwarithio atia atwarithio na cira wa mwici wa nguku na tugeta ha ringi ni ucira gwege gukaheo time ya gwika atia. Number 2 ni ndaigua wakiri ndagitari oiga he mburi ciarirwo ni ndaigua mundu ono mwe wake makia ona president acoka kana mundu wake makia unda wa condemnire ati ni ndaigua ndagitari tutire tuigua mundu ono mwe kinya unda kuga deputy president ararire ki ararire mburi ciene riu hindi turaigua horo wake namba 3 ndagitari oiga ati Rigathi Gachagua ndangionia andu njira as we talk to nginya ukorwo political issues to nginya no arege kurugama and of course kwina macira me kuo makuga impeachment yetu vacated. That's why serious ni gusirwo high court ni guri court of appeal and ni supreme court koguo ti kuga ndangira andu reke itorore na ki na wa gatatu ndikie njuge tuya ukiuga mawakiri makiri gwiciria andu aria maroreire mawakiri macio magicira ni igua kinya ta mundu uria wetagwo uria mutusi uria watwarite horo cio kiria kuria oregio ciuria kuria senate kinyuga gai wiya amwithasa atukaneirwo ngona kuga ngirikia korwo Instagram andu ni marorire those impeachment andu ni marora makorio muriga mundu wena 5.2 billion tatuheyo evidence ro kumwena ki ukaigwa igana inai erwo kaundu rimwe njuge tondu andu ni meyoneire na Kenya na andu ni moigire that issue was basically political. It was not a legal process. It would have been done better. Ni ona mutu sewe mwenye akiugire count 1 mama ndiri na wira count ndiri na wira mutu ni etekerire na niguo ngwathiria atiriri count icio ri there were 11 counts andu maheo mbeca makiona count iria ciahitukire ri there were 5 to na senate yatwarirwo cira ri ona give it to them ni mari their own integrity, their own capacity ya kurora maundu nikio county imwe marorire makiona eno ri ino ndahingitie report ino ngirikiria report ya senate report ya senate available no ugire kuri senate gutire nejetitie na gutire nejetitie na gutire report ya national assembly no have asked for it gutire formally na gutire report kwa Hansard ciekuo Hansard de nayo Ekatorore katiba ekedeke ka point kau tondu ni marorera uritu ucio proceedings icio ciari live proceedings cio hoi katiba kayugete atia katiba yugete atiri aya reke tukinye hau katiba yugete no nginya na report muvotere kugira ekuo ni ndamionire right reke tukinye hau na matie kumugiria gurie kandidat u arenda gurie kuhoya na mena mutumia wake haha ni mutumia Ken Pastor alagirio ne andu utimurugire guthie kanitha ona thaicyo kina guthie kanitha ndio kiregera mutumagira tumetigirwo uguo muno no ngai akiri omuti ngai egitiine right na Rigathi wa Gachagua uno kagwe neragirio guthie kanitha neragirio tukinye hau tondu ndreciria tungianjiririe riu haria turari 2-3 weeks ago tutihota no horo uyu koguo reke tuthie kuri Finance Act 2023 no ni ungiatwira wakiri ni tongoria ni maraheagwo mbeca nginya mwe millions and millions kuratwika ati impeachment yo ni rahuthirie 1.2 billion tariu ri riria wakiri Kinyanjui yoka haha ri kuri athikiriria maugaga umuthi wakiri Kinyanjui uma murihe yes true so maundu ma andu kwira no andu ma ende maugire ati ni urahura jenzi ati uma murihe ni anga ni ukuigereire kanya mukauma kaigirire ndirehitwo ni mundu uri aigua andu makiuga ati abunge ni mekurihitwo kana ngani ni ekurihitwo ri neo marauga maundu mamwe ri ma MP mau ni makauga ni maguthirwo ngundi cianda riu no andu maroiga no riu ri mwire ucio roiga no oke onanie evidence no riu hari ari ndio wa popularity ri tariu he mundu gwitwo mubunge wa Juja ni augite ati hindi ya finance bill ni mahea mundu milioni 2 athie bunge akiuga ihi ndaconoka muno ni kumuhenia ndamuhenagia kuguo maundu macio mothe ri maheni ndona cokia kiuria 1.2 billion mundu waku ni arutire cokia kiuria ndarutire haya oko wina rithitire icio ciake amukagira cash haya nyitirira haya ni uguo tuthie Finance Act 2023 Tuesday the 29th Supreme Court of Kenya declared the Finance Act 2023 mainly constitutional dikio imeta wakiri to ninyu mutaukitwo watho ni ndui gutaukwo watho njui kuria bills cindirari haguku ko ni kuga atia Supreme Court being an apex court igakorwo ati irakiuga urekora githire maoni manyu megi Finance Act nigetha tu tucoke tuhinge na femicide ahoro wa atumia gukorwo makiuragwo koguo how please twetekere tuthie na ndagika imwe to na huti horo cio koguo no maoni maku meta wita wakiri tukwanjiririe nawe Dr. Adrian
uhoro wa Finance Act issue ria yari major muno wa horo wa Finance Act 2023 yari issue ya public participation kwari na argument na cietekanitio nacio ni igoti ria Court of Appeal atiriria bill iguthie kuhitukio bunge after public participation yathie amendments iria ciamekwo ni ciagirwo ningi icokerio kuri muingi ningi ciiko participation so in summary decision ya Court of Appeal yatuite public participation to be a very cyclical process process idito itali na a clear start and a clear end na with that the Supreme Court ni raheanire riu the parameters ya uria public participation yagirwo na gwikwo na public participation is grounded on article 10 of the constitution values and principles neho Supreme Court iraugiria atiriri these values and principles they are ideals they are aspirational ni maundu mwagirirwo ni mundu uri ra make decision agerie uria wothe angihota eke everything possible atigirire ni involve as many people as possible through as many channels as possible no it is not something that should be the basis of nullifying an act of parliament watho hitukitio ni bunge ndungi guithio on the basis of the fact that kuri andu marauga ithuĩ tũtia participate ithuĩ tũtioĩ ithuĩ tũtierirwo ithuĩ tũtiaiguire rĩu Supreme Court nĩ reheririe that onerous burden irekiritwo tondu anything nowadays nĩ ngĩratuĩkire challenge on a part ya the issue the grounds mahũthagĩra cia against impeachment na nĩkĩo ndĩrakwĩrwo na cira ũcio no ũkũgwa ningĩ ni public participation mauga gutie kiro public participation mauga public participation is mandatory it should have been done at the sub-location level at the polling station so many arguments now the Supreme Court ni ra clarify irauga public participation hena uria agirwo no gwikwo itegwikira unnecessary burden hari muingi to ria andu mathi gwika public participation across all the constituencies across all the counties he mbeca cia muingi ihuthikaga ku transport material ku transport andu ria mara oversee ona Kenyans go travel ko it is a cost to every person riu Supreme Court ni rahuthirio horo ucio na irauga public participation there should be some effort to strive towards making sure ati andu ni mahota kuheana mawoni na gutingituika ati anything no inarifayo ati tondu nie ndina participate kana ngani ndada participate kana hihi undu wa kuga ati ndinekwo kuringana na uria mundu angiendire iko kana magoni make timo mafomire part ya the final document ni tukuheana mawoni public participation ngie heana woni wakwa Wakili Mburu heana make na we heana maku no hari ari mubunge ena the sole discretion ya ku make the final decision koguo ingeigwa view yakwa ni twikire ignored kana urio ngeigwe view yake ni twikire ignored then you accept that the decision you are had and a decision was taken. Very good. Wakili na ndagika imwe. Gwenda kuga bururi uyu ndaigire twina 2010 constitution ya hitukio ni twenda kugena the reasonable independent organs of the government, the executive, the legislature and the judiciary. Na kiha kire ikoretwo kiho ni kuonania ta honge cigire ta ciranyitwo ngingo ni executive. Tukona tariu icio waiga horo wa watho cio twarirwo kuria Supreme Court. High Court ni yarikiririo horo ucio nekiona wina magesha ugiri Court of Appeal ukiona wina magesha. Court of Appeal Supreme Court ni roigire ni rakiugire gutire kwari na proper public participation ndagitari Slaita tondu the major issue yari number 1 kana kwari na proper public participation number 2 ni kwari kana riria gwekwo public participation na bill icio cia rorwo kana ni kwenda ningi gucokio kwe public again nigetha ni undu nigetha gugituika watho na baida tu ni kwari na kiuria kana all the statutory
statutory laws nĩ ciahũthĩrĩtwo rĩrĩa bill ĩyo yekaga atĩa yathondekagwo. We are still they are still andũ a megwĩtwo parliament nĩ tugĩte haha rĩngĩ nĩo mena jukumu nĩo magĩrũka na kĩndũ gĩtagwo Public Participation Act up to now matirĩ mathondeka. Koguo rĩu kinya magoti marabocwo rĩu, that's why and of course rĩu Supreme Court ya kiugo rĩo iga gũtirĩ ũndũ tũngĩka ũrĩa tondũ is the highest court rĩu the only issue hihi nĩ gũka kaũndũ kangĩ kangĩtwarwo rĩngĩ gekwo review kũgĩa andũ megũthiĩ gũkiuga rĩngĩ kũngĩgĩa na new issues. Yes, as we talk now, for me I do not agree with the Supreme Court. I think public participation is very important, particularly bill 10 ina maũndũ maingĩ mũno megiĩ mbeca marahinyĩrĩria Wanjikũ. Supreme Court is operating thĩinĩ wa Kenya and mara understand issue ya Wanjikũ. Nĩ waigua magoti marĩa mekĩrĩtwo thĩinĩ wa bill ya 2023 tondũ tũgwetete haha kinya ũhoro wa maguta, kinya ũhoro wa taxes rally ciĩkĩrĩtwo kũndũ gũtigarĩte. For me it's very unfortunate. I think I disagree with the decision of the Supreme Court. Do you agree with the decision Wakili Kinyanjui na ndagĩka ĩmwe tu tũthiĩ kĩũria kĩa mũico? Dr. Adrian na gĩtĩo kĩnene mũno anga ndigwĩciria nĩ athome nyamũ ĩyo itua rĩu rĩa Supreme Court. Itua rĩu rĩa Supreme Court rĩakoniĩ kana kĩũria kĩrĩa kĩũririo no ngĩthoma paragraph 114 ngegũthomere na kĩmoni na ndagĩka ĩmwe please. Na ihenya manya akoria atĩrĩrĩ ati paragraph 114 ati should substantive amendments consequent to the process of public participation and intended to give effect to the views and suggestions from the public participation process be subjected to a fresh round of public participation. Ogo ni kugatia Korea Finance Act ya 2023 ni kwari na Finance Act iria marehire magishoka etana hitokio makirehe amendments. Section 18 ya amendaga section 28A ya Income Tax Act. Section 21 ya amendaga section 35. Ogo no hatiani na public participation ya maundu mau moka kuhagira hau kegideki na kugatiriri igotiria Supreme Court iria ugiria tia paragraph 116. We are persuaded that a court has a duty to consider whether the substantive amendments triggered the need for further public participation. It is with this in mind that we need to answer the question whether substantive amendments consequent to the process of public participation and intended to give effect to views and suggestions from the public participation process ought to be subjected to a fresh round of public participation. Namakiuga negu no ginya. Oguo ni kuga atia Supreme Court ndiareganire no horo wa public participation. Nigutheria kũngĩkorwo kwĩna watho ũtwarĩtwo mbunge na public participation igĩkĩka no haitũkio gũgĩũka kũhangĩrwo gũgĩkĩrwo section ingĩ itahĩtũkĩirio public participation. Supreme Court ĩkiuga aca ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo tondũ nĩ kũhenia mũingĩ wa Kenya. Rĩu koguo reke nĩtũthererwo. Supreme Court nĩ kuga no nginya wĩka public participation na no nginya ũmeithia Kenya nĩkĩ gĩkĩ kĩerũ ũrarehire ũtarehire harĩa mbere. Thank you. Kwa public participation no ginya. Article 10 oguo Dr. Ianagiti Okenenda augati. These are suggestions. No. Igotire appeal niliugite code versus the AG. Ati public principles here Article 10. Yes. These are not suggestions. They are justiciable. No thitage na Supreme Court ikiuphold. Very good. Auri ni ndwa oguo ri. 30 seconds Wakili. Ni uga dithomete na ngoda guthoma clear. Ni nyendaga riri. No koro nduthereirwo. Gina kwa duthomete kegekie tondu riri haha ri ni ndakwirire ni nduragio ni watho. Paragraph 149 ya Supreme Court decision. The Supreme Court is superior to Court of Appeal. True, This is a decision of the Court of Appeal that was challenged at the Supreme Court. Ikauga atiriri 149 considering the discretion vested in Parliament in fulfilling its constitutional duties under the values and principles of governance outlined in Article 10 2C of the Constitution. The role of the courts is limited to reviewing whether the measures put in place by Parliament are reasonable and in conformity with the Constitution and the law. Igathi na mbere ikauga atiriri in our view, for the National Assembly Committee's report to meet the threshold of reasonable measures for promoting transparency and accountability in the treatment of proposals from public participation, it must be clear enough to enable those who submitted their views to understand that their input was considered and given due attention. Parliament has the discretion to group similar views in systematic
areas and address them collectively. Koguo kauga atiriri uhoro wa public participation it is left to parliament to make reasonable to take reasonable measures. So it is not prescribed that no ginya o involve oyo no or this level and this level. It has to be reasonable. Also take into account resources iria cieho tondu ungigitara maundu maria meku biru irarehwo nginya imwe itari na maguru tari na ya kuongerera term ya president irehetwo ni Gerard Geire. If you have all those bills icoke ituike ati ireka go public participation o mundu atoragirwo gwake muciiri then for rio ndugere paragraph 160 you get the Supreme Court ikagwa no nginya track we mu Kenya you must be able to track no wageria kurumira kuria bunge ukamuria nire mwagire na public participation tutiari naguo haugite reke higire na hau paragraph 160 Supreme Court ikiuga the public must be able to track public participation hiyo mweka National Assembly na wathodi mwini no amiona acha ndirauga uguo irauga reke guthomere no reke guthomere ndikie hau please 160 paragraph 160 before concluding this section mo Kenya reke tuigue wakiri 160 wena ndoge tuthomere thoma ndirarora agora kenera before concluding this section it is important to note that to enhance transparency and accountability in the lawmaking process the public should be able to track and monitor the legislative process at every stage. Tukinyi hau. Very good. Tukirora hau tondu tukwamba tukinyi hau he kaundu ndirenda tukorwo tukiaririria maoni no ni ndirenda twarie uhoro wa DIG report ya kugate atumia 97 ni kuragwo guthinjwo in 90 days. He. Right. Na ino ni report ya ginyagia the 30th of October. However, DCI downplays maka ke geri gohorosio no ne turoria ne acio maroraga atumia itu ne acio maroraga airetu itu society to protect atia atumia itu na ne nguritie women reps uri uraigwo no mushua ri uraririria horo wa atumia guthinjwo kuragwo. Is it about time DCI gets serious to ensure atia doaya maraturagira atumia aya maroraga atumia aya maroraga ciana acia airetu ni magitwarwo magoti-ini na magikundikwo kioho? Please tuna ndagika riu o imwe ya kiafio tondu pastor witu ni akinyira na nejo inyuothe ni mwitikitie horo wa kiugo kia Ngai. Wakili Mburu Machua niwe na ndagika imwe please. Very unfortunate na condolences kwa family ile tigitwo ni andu ao na njuge one death is too much in a country. Taugi kuruta Sweden uiguaga mwaka umwe ni kuigua kwina mada temwe guku uriwe ta icio riganisia 90 days. Number 2 it's not just issue ya tumia even men ona ni makoretwo makiuragwo kutogirwo ko tukirora horo wa mada in general na tukiurie what's happening twina thirikari kujeru tungikiuga turikire na miaka iri no tuwishire all the organs of the government mageria ku fast track all this madam amenye what's happening na menye kinya every village ni kuri kinya athuria amta the village koguo all the structures ya thirikari twambiririe na IG kurorwo nikikireka gera na mbere ni ndu wa mada ogo ni gutiri mundu wagirwo kurwa kioragwo koguo njuge for me ko tumana time tugiakeria maundu socio economic religious and all that no ngwendaga tuge no turirie thirikari na korwo no na andu makwiragwo taru CID iragwo ni the best after CIA FBI na Mossad ya kuria Israel koguo ni njuge korwo kwina political goodwill na borithi mahetwo wira ucio tondu ni ndu tumarihaga na wa taxes ni magirwo ku fast track na inyugo ni wajiko nawe waiguo ngoro wina kaundu tondu andu acio gutire this no perfect murder ni gutuga in criminal jurisprudence no nginya kurioneka kaundu kogiguo mundu ni oragwo ni mwaka umwe nikara tutire turamenya mweri umwe no tugire let's everybody up the game. Very good. Na ndagika imwe wakiri Thegi muno ndajita ndeto cia Mburu na niki hamuno ukorwo ati ni turerwo ati ngania ni oragitwo na uhoro ti uhoro mwega ni kuga hena roho wa gikuo uratherera wa uragani twarega gukuraga riu uhoro ucio ithui twi muoyo
nĩ twaregana na roho ũcio na tũtikũhe kamweke na tukauga na muthikire ni uri itana kahinda ni tungiathoma wa Kolose arehiritwo acio ekinae acio andu a wiki wa ndumari ma expose magwetio thiri riu ri we ni uwi muragani akoragwo ha mundu akoragwo na kimindo taru ta thukuru ya Shinas ni ndaiguire na ikuru mwanake ucio arari na kahio atia anake acio marari na ori ni maramenyaga ena kahio reke tugakoragwo twe na ndeto iyo na tutikuhe kamweke ga gikuo na roho wa gikuo gutherera. Very good. Wakili Dr. Adrian ngonyita miario baru na juge de hogecia uthuthuria cikio uria kuothe kungihoteka. True. But over and above that ni tukwenda twire andu aitu muno horo wa kugia na regard ya moyo tondu ni ta andu marahuthia uhoro wa life moyo wa mundu ugakorwo ni uragwa in value ukoyo ta moyo wa nyamu ni wega mundu agiciria gwika kiko ta kiu tondu andu aria mekaga ciiko icio ri amwe no ukore no matuthikiririe uka imagine riria wathie kuraga mutumia uka imagine damage iria wa cause kuri family kuri andu ao kuri aciari yake kuri ciana ciake toru matikamwona ringi ni undu wa giko kiu kimwe na most likely ni undu wa a small difference. True. Utire any difference which is worth a death. True. Leu andu mamenye muoyo ni wa bata muno mundu riria eguthie kuraga mundu kana mutumia kana muthuri uka imagine uria we ungeigwa korwo ni uragirwo your sister uragirwo your mother uragirwo your brother ukamba ugacokia meciria na thutha ukona the kind of mess the kind of pain you leave behind tondu nigiko gwika muthenya umwe but you have an enduring effect. Oko ni ciana icio itikona nyina ringi na ndungitwana tugukorwo ni twana tunini tugakorwo twakura in a lot of struggle ni tondu turagirwo nyina kana tukiuragirwo ithi koguo ithuothe twi hamwe we have a responsibility as Kenyans we have a shared responsibility gutigira mundu wothe ari safe na kwaraniria na kwiranaga kaingi at no difference is worth causing a death. Wow, I love that. Thank you so much. Tugukinye hau ni gwendete umuthi na hihi ngai akitukinyaniria kiuria kiu gitiuma shule-ini ciakwa no wega tondu tukiri bururi-ini uyu na tukiri guku Kenya na makiria twaragiria gitaru kana twaragiria mugikuyu nikio twaragia ruthiomi ruru ria twenda kwareria bururi wothe tuhuthagira Milele FM tukaria Githweri kana K24 na tumeme turia tungi kwina kiriro na we cannot ignore that meta mawakili nitoka giuria kitugacokia Monday kwina kiriro muno gitaru kia Mount Kenya region close to 70-80% ya athikiriria itu mena ironda muno gitumi ni tondu ni mokirire tene wikia kura ya president na deputy president na makaigua ni kama walichezwa maciru ni maoniru ma Wanjiku na ucio niwe thikagiriria na ni kuragithirie uguo gugithiete na kuri na macira healing kuguthia atia andu aya onao mahone what will go on ni guthi na mbere na ni guthecwo ni atongoria aria hi mamagire vata ni guguthia atia president ni atia wega angika gukorwo akinyitithania bururi wothe for the longest time githimo haha ndirathiekaga ni undu wa maundu o megie siasa na riu niragithieka until when differences ici gukorwo ciekuo koguo na tondu ni ndauga na no ucio ni uhoro on common sense of course deputy president Rigathi wa Gachagua former ni arakiri na afuasi yake ni mokirire tene unfortunately ni hakwa tondu nyenda kwari horo wa mande mugathoreki ni thia kure gwa father Murira ndigenda kuhenania ndiokirite tene hihi kumuhe kura yakwa no ngaigua athikiriria kwa magikaya muno na ni mekire right yao magiukira tene tha 8 na makiruta wira uria marutire na kura yao ikihotana no riu makaigua ni makungitio wara na magakorwo ta monoho na maigua maria nyarare the healing hau hagathia atia guguthia atia
kana gukirwo uguo, you know there's too much anger. Kogo tukianjiriria next week kiu nikio kiuria tukanjiriria nakio nigetha tukiigwe what next. Tondu ningi turi o guku na guku ni gwitu utire kundu turagithie tutire bururi ungi uyu niguo witu uyu niguo tugwaka uyu niguo tukuhoera uyu niguo witu koguo no wega tugakianjiriria na kiuria kiu. Koguo Wakili Mburu Machua ni ndacokia ngatho tuhe namba ciaku cia thimu. Tuga we Africans and Africa is our business. Quote de nyoro. Eno ko still Africans. Na de jo na ke hali ali de go chani muduri mwega. Ni muduri mwega. Ndio tukaria tumagoto wa gweta. Namba yakwa no ile hudagira 0722 87 94 0722 Wakili Harrison. Thank you muno muthikiriria nitukarĩria ũhoro wa right of recall. Very good. Andũ acio othe mekĩte mĩtugo ĩyo na waganu ũcio wothe na mũndũ wothe wĩna macira mau ma kinya njũragano tukaria mande no nginya right of recall twarĩrĩrie ndeto 0734 733 659 0734 733 659 mugwanja ithatu inya mugwanja ithatu ithathatu ithano kenda 0734 733 659. God bless you. Dr. Adrian. Tuge atia ni hunaga ona mwene aikairie ngwira muthikiriria atiriri mundu ari umiririe thina na ruo cio naguo ni arume namba yakwa ya thimu ni 0113 097 902 0113 907 902. God bless you so much. Na riu nie ni mwagwatirie o Wakili mwauma haha inyu mutikoragwo na differences cia we uma na mundu kuragite client wake aorire njera uyu wake neire boso ucio wake riu inyu mwikara mwi uguo mutari na hasira na riu nani nyenda guikara uguo kogo ni ngatho Ngai amurathime tucemanie muthenya wa Monday. God bless you. God bless you. Ngai akurathime na gutongoria. Amen. Thank you. Have a blessed week. Thank you.